Mwathani witũ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ ithuĩ tũhana Mwathani witũ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ mĩtugo yao nĩ mĩthuranĩre matirĩ ũru mahana ndutura na nĩogĩ mũno kũrĩ nyamũ ya thĩ matingĩheneka kana matahwo ngoro ciao ciĩriragĩrio Ngai matirĩ ũiguithanio na mehia ngoro ciao ciĩriragĩria Ngai matirĩ ũiguithanio na mehia aya mahana Mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ aya mahana Mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ ithuĩ tũhana Mwathani witũ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ ithuĩ tũhana Mwathani witũ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ aya mahana Mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ aya mahana Mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ Bwana asifiwe tena. Cigo cia gũtũtongoreria thĩinĩ wa Samuel 24 kuma kamwari ga 24 Samuel wa kerĩ 24 nake mũthamaki agĩkĩra Arauna atĩrĩ aca no rĩrĩ ti-itherũ nĩ kũgũra ngũgũra indo icio harĩ we o ta ũrĩa thogora wacio ũtariĩ ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa ihaki rĩa njino itarĩ kĩndũ ona kĩndĩ rutĩire Daudi agĩkĩgũra kĩhuhĩro kĩu kĩa ngano ona ndegwa icio na sakeri 50 cia fedha Mwathani agocwo rekei tũhoe o rĩngĩ vau twambaine ya rũciũ rwa ũmũthĩ twĩcokeria ngatho rwa mũthenya wa ũmũthĩ twakwamba gũkorwo hamwe na ithuĩ tũtongorie Ngai no tũkĩra ũndũ wa magegania Mwathani tũtongorie Ngai tũgĩkũhoya ona tũgĩkĩgoca ũthĩ Jesũ Kristo twahoya ona twĩtĩkia amen praise and worship Anake
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Sigeukie jirani yako, umpea high five, mwambie, umuulize uko, are you ready to dance for the Lord? Ametulinda, ametujali, ametupa nguvu, tuko na uhai, na ndiposa tunataka kumrukia na kumshuhudia kwa sababu yeye ni Mungu. Tupigie Yesu makofi. Na unamchezea kidogo. We are serving a living God. We are serving a living God. We are serving a living God. Hallelujah, Jesus. Yeah, we are serving who changes not. We are serving who changes not. We are serving who changes not. Hallelujah, Jesus Christ. Oh, hallelujah, Jesus Christ. Hallelujah, Jesus Christ. Hallelujah, Jesus Christ. Hallelujah, Jesus Christ. Hey, hallelujah, Jesus Christ. Hallelujah, Jesus Christ. Hallelujah, Jesus Christ. Hallelujah. Weka mikono yako juu na umpigie Yesu shangwe na vigelegele. Hapa tumefika, tumeona nguvu zako, ndipo tunasema wewe ni Ebeneza. Hapa tumefika, tumeona nguvu zako, ndipo tunasema wewe ni Ebeneza. Hapa tumefika, tumeona nguvu zako, ndipo tunasema wewe ni Ebeneza. Hapa tumefika, tumeona nguvu zako, ndipo tunasema wewe ni wewe ni Ebeneza, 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 wewe ni wewe ni Ebeneza, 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 wewe. Haya, chezea Yesu kidogo na umpe shangwe na vigelegele. Haya, weka mikono yako hapa juu, weka mikono juu hapa. Tunataka tupige makofi namna hii, twende.
Inua mikono useme ni Bwana. Inua mikono useme ni Bwana. Inua mikono yako useme ni Bwana. Inua mikono useme ni Bwana. Inua mikono yako kwa sababu yeye ni Bwana. Inua mikono useme ni Bwana. Inua mikono yako kwa sababu ametulinda. Inua mikono useme ni Bwana. Inua mikono yako kwa sababu ametuvisha. Inua mikono useme ni Bwana. Inua mikono yako kwa sababu ametuponya. Inua mikono useme ni Bwana. Inua mikono useme ni Bwana. Inua mikono useme ni Bwana. Aya sangwe na vigelegele. Gayoyo wake roho de mwedete. Gayoyo wake roho de mwedete. Gayoyo wake roho de mwedete. Te mwedete mwadhani na koro yake. Gayoyo wake roho de mwedete. Gayoyo wake roho de mwedete. Gayoyo wake roho de mwedete. De mwedete mwadhani na koro yake. Ne kiongo murugera ne komweda. Ne kiongo morogera ne komweda. Rukia yes. Ne kiongo morogera ne komweda. De mwedete mwadhani na koro yake. Ne kiongo murugera ne komweda. Ne kiongo morogera ne komweda. Ne kiongo morogera ne komweda. De mwedete mwadhani na Aya, leo tunatengeneza magoti. Weka rukia huyu Yesu, turuke pamoja. Aya, weka mkono namna hii. Weka mkono namna hii na unakaa kando kama mimi. Kaa kando kama mimi. Nikisema 1 2 3 turuke. Gayoyo wakero demwedete. Gayoyo wakero demwedete. Gayoyo wakero demwedete. Demwedete. Ne kiondera mungo sane komweda. Ne kionera mogosa ne komweda. Ne kionera mogosa ne komweda. De mwedete mwadhani na koro yake. Ne kiondera mabaria ne komweda. Ne kiongo mwabaraya ne komweda. Ne kiongo mwabaraya ne komweda. De mwedete mwadhani na koro yake kamweda. Adhuri magatiga mauto manene magatiga mone maroge. Adhuri magatiga mauto manene magatiga mone maroge. Maroge re Jesu. Marogera Jesu. Maroge re Jesu. Maroge. Maroge re Jesu. Maroge re Jesu. Maroge re Jesu. Atumia magatiga mauto manene magatiga mone maroge. Atumia magatiga mauto manene magatiga mone maroge. Maroge re Jesu. Marogera Jesu. Marogera Jesu. Marogera Maroge re Jesu. Marogera Jesu. Marogera Jesu. Marogera Anake magatiga mauto manene. magatiga mone. Marogera Anake magatiga mauto manene. magatiga mone. Marogera Maroge re Jesu. Marogera Jesu. Maroge re Jesu. Maroge. Maroge re Jesu. Marogera Jesu. Maroge re Jesu. Maroge. Waseni tupigia Yesu shangwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. God is good
Oh, and all the time? Oh, yes. This is the time to tell God what you want, what you need. Tell God to visit you in a big way. Ira manyithia Ngai kaundu karia karaguthumbura. Kaundu karia ungenda Ngai agwikire kiumia giki. He is faithful and he hears our prayers. He is God of answering our prayers. He knew us before you were born in our mother's womb. Ngai ni atoe ginya na maletwa maitu. Oh yes. Oh Jehovah neo we kona kona negwadete. Ona no gumbola legi negwadete. Oi ngoro yakwa Jesu reke kugoshithagie. Mwili wako tweke igongo nale moyo. Oi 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 Ngai wakwa mwathani wa igũrũ. Igũoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Oi na thakame ya goro yaitire mũtĩ-inĩ. Moya moyo wakwa Jesu ndikanore. Njihũria roho waku rĩu ndĩ mbara-inĩ ya wĩtĩkio hũrane na mũcukani. Mbara ĩno ti ya mwĩrĩ kana thakame. Jesu we hinya wakwa nĩngũtooria. Woi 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 Ngai wakwa mwathani wa igũrũ. Igũoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ. Moya moyo wakwa Jesu ndikanore. Na nĩ tondũ ũrĩ mwega nawe ũmĩrĩire. Ũkanjĩra mbara ĩno ti yaku. We nĩwe watoranĩirie ndungata cia tene. Jesu wako ũkahumba ũtoranie. Woi Ngai wakwa mwathani wa igũrũ. Igũoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ. Moya moyo wakwa Jesu ndikanore. For who you are and what you have done to our lives, O King of glory. Let us cooperate tolome kao iguo we wihiro ne tha Jehovah. May you have mercy on us, Jehovah Jireh. May you hear our prayer this morning, God. Turirikane mwathani Jehova nawe twetereire kirogo kia ũmũthĩ Ngai. Tuonekanie Baba katika njia zetu, katika kazi yetu, mwana wa Mungu. Have your way in our life, Jehovah, mwathani nĩtũgwetereire Ngai. Igua ihoya ritũ kirogo kia ũmũthĩ Jehova. Thikĩrĩria ihoya rĩrakũhoywo kirogo kia ũmũthĩ Jehova. Oh mighty God, have your way in our life, oh Jehovah Jireh. Nĩtũgwetereire gatũrũme ka ũthingu. Ũrokora ũnene waku Jehova. Gũtirĩ ũndũ ũtaiguaga mwathani. Gũtirĩ ũndũ ũrĩ hitho maitho-inĩ maku Jehova. Have your way, my God, in the mighty name of Jesus Christ. Tunaomba roho yako mtakatifu ashuke Baba. Ashuke hapa sasa hivi. Roho wako mtakatifu awe nasi Baba yetu uliye mbinguni. Nitugwetereire mwathani Jehova. Igua ihoya ritũ kĩroko kĩa ũmũthĩ Ngai. Oh my God, have your way. Oh my God, have your way, Jehovah. Nitwahera maya maitũ mwathani.
o maria tungĩkorwo twĩhĩtie gatũrũme ka ũthingu mehia ma ciana citũ Mwathani nĩ twahera Ngai mehia ma athuri a kanitha Mwathani nĩ twahera Ngai oh God of mercy mehia ma atungatĩri Mwathani nĩ twahera Jehova oh God of mercy oh my God of mercy Jehova tuiguĩre tha Mwathani tũrĩehia Ngai of mercy on us, Jehovah Jireh, we worship you, God. Shuka Baba yetu, shuka pahali hapo sasa hivi, nitugwetereire gatũrũme ka ũthingu, ũka Mwathani na ndũgatũmane Mwathani, ũka Jehova mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani. Oh mighty God, have your way Jehovah, have your way my God. Nitũhoetere wa kũigana Mwathani, mwaka nĩ gũthira ũrathira Mwathani. We had something, God, that needed to be fulfilled, Jehovah. May you take control, my God. Have your way, Jehovah Jireh. Have your way, my God. Oh, gatũrũme ka ũthingu. Woihũirwo nĩ tha, Jehovah. Woiguaga mahoya maitũ, Jehovah. Have your way, my God. Have your way, my God, in the mighty name of Jesus Christ. Have your way, my God, in the mighty name of Jesus Christ. Have your way, my God. Hear our prayer, God. Hear our prayer, Jehovah. Oh, Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo nyota ngurumo vitu vyote viumbavyo kwa uwezo wake Bwana Mungu Bwana Mungu nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo nyota ngurumo vitu vyote viumbavyo kwa uwezo roho yangu na Yesu yangu ikuimbie Yesu Kristo jinsi wewe Baba ulivyo mkuu Baba yetu. Oh mighty God, have your way my God. Oh roho yangu na ikuimbie jinsi wewe have your way my God. Ngai mwega ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo kumonogoci irogucokerera rucini rurwega nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmenyereire Ngai ũgatũmenyerera tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ ũgatũmenyerera twĩ mĩciĩ-inĩ itũ na bamĩrĩ citũ nĩ tuonete wega na ũtugi waku ũtwaranĩte na ithuĩ kuma rĩrĩa twĩrĩgĩte haha gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũthenya wa kiumia ona kuma rĩrĩa twĩrĩgĩte gũkorwo na gĩthomo kĩa njama nĩ tũkuonete tũkĩte gũkwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mwega Jehova ithuĩ nĩ tumaga wega-inĩ waku ona tũkoima njĩra-inĩ ciaku no Ngai we wĩtha wĩ mũtugi nĩ ũtũcokanagĩrĩria o ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria tũcui twayo oguo noguo Jehova nawe ũtũmenyagĩrĩra ũgatwaranaga na ithuĩ ũgathiĩ ũgĩtũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba ugacoka ũgatũmenyerera rĩrĩa twagĩa na thĩna wa mĩĩrĩ ũgatũcokereria hinya
ngumo nogoci irogucokera rucini ruru tuganitio guo muthamaki mwega ithwe athuri atumia na anake na airĩtu na ciana tugathengera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩu gĩa tha kĩihũrĩtwo nĩ ũtugi tũgĩkwĩra wĩ mwega ũka rĩu nĩgetha ũtũrathime ũka rĩu nĩgetha ũtuonekere ũka rĩu tũkĩambĩrĩria gĩthomo gĩkĩ mũthamaki nĩgetha nyĩmbo iria tũngĩkũinĩra ona mathomo mangĩthomwo ona kiugo gĩaku kĩngĩheanwo nyũmba-inĩ ĩno ũka ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ nĩtũbatarĩtio nĩwe mũthamaki wa muoyo nĩgetha ithe witũ tũkuone tũkũigua gĩtũtara ona ndũngĩtũkania ũka rĩu mũthamaki mwega tũtũmĩre roho waku mũtheru mũthamaki nĩgetha rũkũrongoria ũrĩa tũgũkũrongoria nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku rĩgũkinyĩre wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki baba mwega we ũtenda mũndũ mwĩhia akue tiga ũkenda atigane na mehia make nĩgetha mũtwarane nake ũka rĩu ũthuthurie meciria maitũ ũka rĩu ũthuthurie ona mĩkĩre ya maũndũ maitũ nĩgetha ũtũcokie harĩ we na nĩgetha rĩrĩa ũrĩũka ũrĩtũtwara gwaku kũu mũciĩ kũrĩa wathiĩ gũtũthondekera tũgatũrania nawe tene na tene Ngai mwega twathengerera gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa tha tũgĩkũmenyithia maũndũ marĩa tuonete thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ na thĩ yothe maũndũ marĩa marathiĩ makĩonekaga Ngai ti marĩa mangĩkenia wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki nĩ ũndũ nĩ kũgĩte na njũragano andũ magatuĩka endi nendi mbia wacũthĩrĩria mĩciĩ-inĩ ũkaigua mũtumia nĩ oragire mũthuri wathikĩrĩria mĩciĩ ũkaigua mũthuri nĩ oragire mũtumia ona ciana iria ũtũhete mũthamaki no iroragwo ũigua tha wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku nĩgetha ũtũme roho waku mũtheru nĩgetha maũndũ macio mothe matangĩkũgocithia ũcoke kũmeheria meciria-inĩ ma ciana ciaku na nĩgetha bũrũri ũyũ watũheire bũrũri ũyũ ũtagaga maĩ wĩ indo njega wĩ irio na ũkĩ na iria tũhotage gũkinyũkia twĩna thayũ na twĩna gĩkeno gĩaku tukiuga we ũtũtongoretie Jehova atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtũhota wega waku rotuĩka wa gũtũigana Jehova twaneana thirikari ĩrĩa ũtũhete ihinda-inĩ rĩrĩ mũthamaki ona wa mĩbara nĩ ũkuona ũrĩa ũratũtongoria ona nĩ ũkuona makamu wake ona ciangĩ othe arĩa matũtongoragia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ wamarora na meciria-inĩ mao kona ũrĩa matariĩ mũthamaki mwega matuĩke atĩ wa andũ a kwĩenda na kwenda gwĩtwara mbere ingĩra thĩinĩ wao mũthamaki nĩgetha ũmonie we nĩ wamathurĩte na ũkamarũgamia nĩgetha matongorie ciana ciaku Ngai na maruta wĩra mwega na matongoria ciana ciaku Ngai mena mũcara kũu gwaku mũciĩ wa matu-inĩ ona rĩu kũingĩrĩtio ũhoro wa siasa na campaign mũthamaki mwega cia gũthũkanĩria marĩtwa ũka nĩgetha ithe witũ ũingĩrĩre na nĩgetha ciana ciaku citige kũragwo ũguo tũhũ na nĩgetha maũndũ thĩinĩ wa bũrũri witũ matuĩke ma kũhũthana nĩgetha tũhotage gũkena tũgĩkũgoca na tũgĩkũinĩra na ũguo twathengerera nĩ ũndũ wa kanitha waku kanitha ũcio waũgũrire na thakame ya mũrũgu hau mũtharaba-inĩ mũthamaki mwega onaguo nĩ ũkuona onaguo nĩ ũhutatanĩire andũ matireka kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire mũthamaki na nĩkĩo twagwĩta rũcinĩ rwega nĩgetha ũtuonie njĩra na twagĩrĩirwo nĩ kũgera kũrĩa tũrĩte mũthamaki na tũgatuĩka gũturura ta mbũri ciũrĩte mũthamaki ũtũcokanĩrĩrie harĩ we nĩgetha rĩrĩa ũrĩũka ũrĩoya kanitha waku ũrĩa wagũrire na thakame ya mũrũguo Jesu kĩambanĩrĩrie na ũrĩa ũtũtongoretie moderator wa General Assembly na Secretary General na ciangĩ othe ithe witũ matongoragia kanitha ũyũ witũ ũtuĩke wa kũmarathima ũkakinya parishes ciothe ona teno tũrĩ nayo ya Kangemi wa nĩ ũtũhete moderator ũrĩa ũratũtongoria ihinda-inĩ rĩrĩ ũgatũhe athuri a kanitha na deacons ona mũhunjia ona kĩama kĩrĩa kĩnini mũno gĩa Sunday school tuĩka wa gũtuĩka wega ũtũrathime ithuothe tũkĩruta wĩra waku rũgongo rũrũ twĩtĩte rwa Kangemi
na nigetha riria riuko rituhe thumbi kuringana na mawira maria tukurutire muthamaki kuria kwenda gukura kurio nigetha wira waku oneke uka uheane indo nigetha wira waku utekeke muthamaki mwega nitwagoca ritwa riaku rathima mundurume ukire giikaro-ini giki tondu muthenya wa umuthi ni wa arume umeke wega no marathime umaramirie muhaka nigetha mahote kurora family ciao na nigetha utugi na thayo cionekage micii-ini nayo twikage wa kugocwo muthamaki mwega ni maingi muno tungikurehera ni tukuririkana aria marwarite ama magakoma micii-ini ange magakoma mathibitari-ini maturitwo ni mĩĩro na matangimenya kuria mari ona tukaririkana ta Wagaturu uria ukomete thibitari ya Kenyatta muthamaki mwega uromwika wega ithe wa Njoroge hau akomete muhutie no mwaririe na ciugo ciaku na nigetha riria uri mucokia nyumba-ini yake uri muonereria guka kanitha-ini waku Ngai ni twakumia ritwa riaku umuthi ni tukire tunyotete ni undu wa kiugo giaku na ni kuri ndugateri utumite na kiugo giaku Ngai akirugama mbere ya ciana ciaku rugamania nake na nigetha ithe witu muhake maguta na nigetha ithe witu ciugo iria umutumite nacio cituike cia gututana na gutukania na nigetha tukiuma kiungano-ini giki tunganitio niwe tuge ni tucamanitie na Ngai ithe witu uria twendete ma ni twakugoca twakumia ritwa riaku thiini wa ritwa ria Jesu mwathani witu twahoya ona twetikia ithe witu ri iguru maki waku ni uke oria wendete we ni wikagu guku thi otoria wikagu guku iguru tumegia maitu ota ithe tuhagia matuyagia na tukatutware mageri-ini no utonokio tonokagia uri-ini ni undu thamaki no waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen amina mwathani agocwo acio marathi na mbere makiingiraga gaka ni kahinda ndienda kuhe chairman wa kanitha niguo agikorwo agitukaribisha okay sorry gaka ni kahinda kangi turenda kuingira niguo tukorwo tukihoera ciana tugitwarwo hau na mbere ni Elder LC mwathani agocwo kanitha watoto wote tukuja hapa mbele. Jesu ndienda twana tuothe niatwendete na ngoro twana tweru na tuiru no ta tumwe kwa Jesu Jesu ndienda twana tuothe turi thi Jesus loves the little children children of the world. Now hagi. Watoto wote tafadhali muharakishe. Na can you project for me Ephesians 6:1, 2 and 3? Ephesians 6:1, 2 and 3. Tafadhali. What does it say, watoto? Honor your father and mother, which is the first commandment with a promise, that it may go well with you. Hebu tusome. Yeah. Mungu anatuambia that we listen and obey our parents in the Lord. Na kama wakati huu mko holiday, you are supposed to obey, listen, obey your parents in the Lord. Na Biblia inatuambia this is the first commandment that has a promise, because when you obey your parents, you live a very long life on this earth. Are you ready to live long? Mnataka kuishi miaka mingi? So what do? You obey, you listen and obey your parents. Na sio parents sio tu mama yako na baba yako. Anyone who is your father's or mother's age, wale wakubwa kushida nyinyi,
ni wazazi wenu. Kwa hivyo tutii akina nani? Wazazi in the Lord. I believe in God the Father Almighty, creator of heaven and earth. Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the power of the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and buried. He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven, and seated at the right hand of God the Father Almighty. From there we shall come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Universal Church, the communion of sins, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and the life everlasting. Amen. Funge macho tuombe. Our Father and our God, in Jesus' name, we are humbled before thy holy presence this morning with thanksgiving in our hearts. Father, before us, Lord, we've brought our little children to your house. We pray, Father, that your presence will always be with them, that you'll guide them, Lord, and that the Holy Spirit will always be with them. The Bible tells us, Lord, that we bring the little children to you because you care. That's why, Lord, we've brought these, our dear ones, and your able hearts. We remember that it's not our right that we have children, but this is an added blessing to our lives, that so that we may live happy on this earth. That's why, Father, we are bringing these dear ones. We pray, Father, even when they are on holiday, that you always be with them, that you guide them, Lord. And we pray, Father, that you separate them from those ones out there who do not know you. Even as we claim those who of our children who are out there who do not come to church, Lord, we pray, Father, that these dear ones will never part from your ways. Because you've reminded us, Lord, when they obey, when they listen to their adults, Lord, that you give them long lives on this earth. And that's what we are praying, Father, that these, our dear children, will live a long life, enjoy life, and even be great people in our nation. We pray for the talents that you've given unto them, Lord, so that they may develop in the right way. Remember them even when they are learning in school, Lord, that you've promised, Lord, that those who know you will always be fast and never last. That's what the promise that we are claiming for these our dear children, that they always lead wherever they are, in the schools they are in, that they always be the leaders. Guide them, Father, we pray. Even when they are on holiday, Lord, we pray, Father, that you surround them with the precious blood of your Son, Jesus Christ, this time, and that they will obey and be with you in every part of their lives. We pray this, believing and trusting in Jesus' name. Amen. Na mwende class, eh? Mnaenda class, ndio? Youth, 15 years, 13 or 15? 15 years and above, up to 35. Tafadhali tusimame. Youths. Now you project for me Ecclesiastes 12. Ecclesiastes 12. Na mnakaa mkobari youths, eh? Ecclesiastes 12. Tulianza kanisa na tuliimba wimbo wa kwanza kusema that young people, anake ukirai ni muletwa ne Jesu. Anake doesn't mean the male child. All youths mnaitwa kwake Yesu. Na in Ecclesiastes 12 tunaambiwa, remember now your creator in the days of your youth, before the days of trouble come and the years approach when you will say, I find no pleasure in them. That when you are still young, when you are still strong, ukubuke Mungu, your creator. Because a day is coming, mtafika miaka kama yangu, hata kufika hapa, kuruka hapa nitashindwa. And when you are young is the time that you should serve God. And I would beseech you, young people, that you don't come to church only when you are in school. Even when you are adults, when you become, after finishing universities, tafadhali, let us not forget where we came from. Tukae ndani ya kanisa to serve God, because
tomorrow sisi tunaondoka. Na tukiwaleta kanisa halafu after some time you leave, tutaacha nani kanisa? You are our future. You are the future of this church. So tafadhali, remember God now, and even when you are mukifika hiyo miaka ingine ya 30 to 35 and 40, remember kuna kazi yako hapa kanisani. Tumekubaliana hivyo? Hapa kanisa kuna kazi yenu, because as we are living. Let's pray. Our Father and our God, in Jesus' name, we are humbled once more before thy holy presence this morning with thanksgiving in our hearts. Father, we would like to commit our young people unto your able hearts, Lord. We pray, Father, that you be with them, that you remember them, and make them remember you in the days of your youth. Let them, Father, have that urge to serve you, because your Spirit, your Holy Spirit, dwells in them. We would like to commit them, Father, even as they live their day-to-day lives, that you always be with them, that you guide them, that you be their light, and that you show them the direction. Even when they are in the universities, even when they are in college, Lord, let them, Father, never forget where they came from. Let them never forget that they have kuna kazi kwa nyumba yako, and that you've called them to serve you on this earth, not to dwell in things that destroy them. We like to remember even those of our children who are adults and who are brought up in this church, and they are out there, they've forgotten where they've come from, Father. We want to claim them back to your kingdom. We pray, Father, that they'll come back to your church. We pray, Father, that the Holy Spirit will remind them where they came from and that they belong to you, and that kuna kazi kanisa, what that they are supposed to do. Remember those of our youths who are in college, Lord. Provide for them. Provide for the even parents so that they are able to pay school fees for them. Remember those who are looking for jobs, Lord, because we know our youths are desperately looking for jobs. Lakini wetu tunajua, Father, there is a way out. You open doors for them because they belong to you. We will guide them, Lord, and there is a way out of the whole situation that we are in, Lord. Remember our youth, Lord. We commit them, Father. We pray, Father, the Holy Spirit will surround them, Lord, and that they'll never depart from your ways, Father. We pray this believing and trusting in Jesus' holy name. Amen. Thengio muno nĩ tũthiĩte wega. Gaka nĩ kahinda ga kũgoca Mwathani na nyĩmbo, na tũkũgoca ũtongoretio nĩ kwaya. After choir, our church band, after acio PCMF. Karibu kwaya. Jesu akwa ikaraga, atongo
church band nĩ inyuĩ rĩu kahinda nĩ kanyu gaka ingĩrai. Athuri rĩu nĩ join church choir nĩ join athuri thuothe nĩ tũrũgame rĩu tũma join. Nĩnjaine ciaku Ngai ngĩkũgoca mũthamaki. Nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana, nitafanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Akinita nitaitika, akinita nitaitika, akinita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana, nitafanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Agejeta ningetika, agejeta ningetika, agejeta ningetika, tondu ngakorwo wĩra-inĩ wake, tondu ngakorwo wĩra-inĩ wake, wĩra-inĩ wake,
Mwathani Jesu tondu ngakorwo wĩra-wĩra-inĩ wake wĩra-wĩra-inĩ wake Mwathani Jesu. Nĩ ciaku Ngai gĩkũgoca mũthamaki nĩ ũrĩa baba wĩkĩte mawĩko makũgegania igongona rĩrĩa ngũruta rĩtĩkĩrĩke harĩ we tondũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩ ikũnyenda nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga mũthiro okire nĩ ũraithire muoyo ũyũ ũkĩũtua matigari nĩgetha ngũgocithagie ndĩrĩkũgocaga rũcinĩ na ngũinĩra mĩmĩaraho ona riũa rĩgĩthũa ona ũtukũ gwatumana nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga gĩkundi-inĩ gĩa atheru ĩrĩgocaga ngenete nĩ ũrĩa baba wĩkĩte arathi cia mũmbu waitũ irĩma rĩrĩa marethire nĩ ũratũmire nĩrĩone noragũria ngano ĩno njĩra yayo nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga ndĩrĩkũgocaga njonore arĩa makũnyarũragia ona korwo matũragio nĩ ũhoti na hinya waku baba ngĩmahuha no kũhuka makĩhuka mombũrwo tarĩ na mũngũ ndũmbũragwo nĩ rũhuho nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga
Thengio muno atumia hurirai athuri acio ruhi. Mahurira rungi ni guthera uguo. To ni moneka me smart muno ona maruri na ithe mutirona ni ratigia. Ndandugacokeria Ngai ngatho ni andu a muthenya wa umuthi na athuri gukorwo me hamwe muno niguo. Na inyu atumia mugi to support na inyu athuri tahurirai atumia a ruhi. Thengio muno gaka ni kahinda kage ga kuigua tukiamukirwo na tukianirwo maundu maria me mbere-ini itu. Mwadhani agosho. Bwana asifiwe. Situsalimie jirani yetu, tumkaribishe katika nyumba ya baba yetu, na kama kawaida yetu, kama ni mgeni mwambie asimame ili tuweze kumkaribisha hapa Kangemi. Tuko na mgeni? Tuko na mgeni, wacheni tumpigie makofi. Karibu sana mam, kama umekuja kukaa utatuona baada ya ibada hii, na kama umekuja kututembelea washo kwa kore udhiaga kanitha uthio mageithi. Sawa sawa, tumpigieni Yesu makofi tena. Leo ni siku ya PCMF na kama mnaviona wako smart, wako ready na wamekuwa ready for the whole of this week. Kuna mambo ambayo wamekuwa wakifanya na leo ndio kilele ya wiki yao, kwa hivyo wanaomba tuweze kuwa support kwa siku hii hao. Kuna mambo mengi ambayo wanataka kufanya, na moja sijui kama kuna any lady ameingia choo ya wanaume. Ukienda uingie choo ya wanaume inakaa vizuri sana. It is very clean. Hata ukienda huko unaweza kula mandazi ukiwa huko ndani kwa sababu hata inanukia vizuri. Na jambo moja ambalo wanataka kufanya baada ya hii siku yao, wanataka kufanya the same kwa choo ya nini? Ya the ladies. Kwa hivyo wacheni tufanye nini? Tuwa support kabisa siku ya leo. Kwa hivyo ladies, kuna kitu mtafaidikia mkifanya nini? Mkiwa support. Kwa hivyo wacha tufanye nini? Tuwa support. Betsaida mtaenda maombi yenu baada ya ibada hii. Jerusalem pia mtaenda maombi yenu kwa Mary Moges kule kwake nyumbani baada ya ibada hii. Mount Zion pia mtaenda nyumbani, mtaenda maombi yenu baada ya ibada hii. Announcement hii ni kwa wazazi wetu wote ambao wako na watoto kutoka miaka 10 kwenda mpaka miaka 35. Tunawaambia watoto wetu watakuwa wanakuja hapa kanisani kila Jumatatu, Jumatano, Ijumaa na Jumamosi. Ofisi ya LCC ilinunua vyombo vya kucheza, ilinunua mpira wa basketball, ikanunua badminton, imenunua Scrabble, imenunua kuna mchezo mwingine nilisikia wananiambia inaitwa Uno, wamenunua table tennis. So michezo hiyo yote imenunuliwa na ofisi ya LCC kwa sababu ya watoto wetu. Na kwa hivyo ndio naona nimesema in conjunction with the Brigade Church School na youth, kwa sababu watoto kutoka miaka 10 mpaka 35. Walimu wa Brigade, walimu wa Church School na wale officials wa youth, tafadhali mtakuwa allocated siku ambayo mtakuwa mnakuja kukaa na hawa watoto hapa kanisani. Wazazi wetu tusikuwe na uoga, kwa sababu pale kwa gate tutaweka a sheet ambayo watoto wetu watakuwa wanaandika majina yao wakiingia na wakifanya nini? Wakitoka. Kwa sababu kuna wakati tumekuwa na incidences, watoto wetu wanasema walikuwa wamekuja kanisani lakini hawakufanya nini? Hawakukuja. Kwa hivyo tukikuwa na incident kama hiyo, tutakuwa na mahali ya kwenda kuangalia, tujue kama huyo mtoto alikuwa amekuja kanisani ama hakuwa amefanya nini? Amekuja kanisani. Mzazi ambaye uko hapa na unataka kukua na hawa watoto, hiyo Jumatatu, Jumatano, Ijumaa na Jumamosi kuanzia saa 8 hadi saa 12. Tafadhali tupe jina yako, tutakuweka pia wewe kwa ratiba hiyo, ukuje ukae na watoto wetu hapa wakati huu ambao watakuwa kwa holiday. Wednesday, najua kuna wazazi ambao mlikuwa mnakuja kuosha kanisa asubuhi na mapema. Tunawaomba Wednesday mkuje saa 8, kwa sababu watoto wetu pia wamejitolea wakasema wakati huu ambao wako nyumbani watakuwa wanaosha hii kanisa kila Jumatano kuanzia saa 8 kamili. Kwa hivyo wale wazazi ambao tulikuwa tunakuja kuosha kanisa very early in the morning, tubadilishe masaa.
Sasa tukue tunakuja kuosha saa ngapi? Saa 8. Kutoka kwa Women's Guild wanatukumbusha ya kwamba watakuwa na mentorship ya wasichana wetu ambao wanaingia grade 7, 8, 9 and 10. Kwa hivyo wazazi, tafadhali wacheni tuanze kupeana majina ya hawa watoto wetu, ndiposa ofisi ya Women Guild iweze kujipanga vizuri. Shule yetu hii inatafuta walimu wawili, mmoja wa ECDE ambaye anaweza handle Braille group PP1 na PP2, na pia tunamtafuta mwalimu wa P1 ambaye anaweza handle Science and Technology, CRE, English and any other subject in the upper primary. Kwa hivyo kama kuna mtu kama huyo unajua, tafadhali mwambie alete application yake huku kanisani. Na pia shule yetu iko na admission kwa madarasa yote kuanzia grade 1 hadi grade 9. So kama uko hapo na unatafuta shule nzuri ya kupeleka mtoto wako, tafadhali mlete hapa, tuko na nafasi. Tumekuwa tukifanya elections na nitasoma majina ya wale leaders wetu ambao tuliwachagua wa mwaka huu. Kutoka kwa parish office, session clerk ni Elder Francis Kariuki, treasurer ni Elder Paul Kafue, finance chair ni Elder John Kang'ethe, na co-clerk ni Elder Lea Njeri Maina. Congregation, the local LCC, congregation ya Kangemi, chairman ni Elder John Kang'ethe, registrar Elder Francis Kariuki, finance chair Elder Paul Kafue, treasurer ni William Getao ambaye pia ni deacon wa Sloam district. Westlands chairman atakuwa Elder Lea Njeri Maina, Masi Gekere secretary, Mother Gashomo atakuwa treasurer. Deacons wetu wa mwaka wa 2025-2026, I district, Eunice Njoki, Ann Kafiro, Domitira Wagura na Diana Wairimu. Bethlehem district, Jona Kaara, Lucia Wanjiko, Jen Wanjiko, Ann Wanjiro. Bethsaida district, Moses Masharia, Ann Masharia, Purity Gasheri na Lucy Kahura. Galili district, tutakuwa na George Moora Nyoike, Lydia Mugure Kamande, Milka Wambui Kiriri na Caroline Wairimu. Jerusalem district, tutakuwa na Nancy Njeri Kimani, Boniface Waroinge Njoroge, Mary Mungai na Rosemary Nyokabi. Judea district, tutakuwa na Marion Wangoi Njoroge, Joseph Karori Dirango, Karen Wairimo na Joyce Mokami Kariuki. Mount Zion, Veronica Wamboi, Alice Wanjiko Dirango, Sarah Kabogo, Jacinta Gekandi Kerigo. Nazareth district, Mary Wangoi, Susan Njeri Kayai, David Moshwe na Cecilia Mwaneki. Philadelphia district, tutakuwa na Sarah Njeri, Lydia Mudhoni, Anna Wangare na Stephen Kamau. Samaria district, tutakuwa na Winnie Gathoni Waweru, Beatrice Nyambura, Margaret Waithera Njeri, Ruth Wangare. Sloam district, tutakuwa na Stephen Murage, Mary Nganga, Gladys Nyarwai, Monica Nyokafi na William Gitao ambaye ni treasurer wetu wa kanisa. Zoari district, tutakuwa na Sara Mbogo, Nancy Wamboi Nguyo, Esther Jambi, John Washira na Esther Mwangi. Esther Mwangi sijaweka picha yake pale, but next Sunday nitakuwa nimeiweka. Kutoka Westlands Church, Brookside district, tutakuwa na Caroline Warenga, Caroline Nambulo na Patrick Medhamu. Westlands district, tutakuwa na Alice Ngoge, Edith Ngoge na Ibrahim Dirango. Kutoka kwa vikundi vyetu, Women's Guild, Chairperson Jedida Muroki, Vice Chair Margaret Wangare, Secretary Jacinta Gekandi Kirigo, Vice Secretary Lois Murugi, and then the Treasurer Beth Geshamba. PCMF Chair Moses Moura, Vice Chair Boniface Waruinge, Secretary George Moura, Joseph Karori atakuwa Vice Secretary, Michael Mwangi Treasurer na James Muhu Vice Treasurer. Youth Chairperson Jane Nyambura Karori, Patrick Njogona Vice Chairperson, George Njoroge Secretary, Agnes Wangare Maina Vice Secretary na Treasurer atakuwa Teresia Nyambura. Brigade Chairperson Daniel Masharia,
Secretary Hannah Muratha, Vice Secretary Joy Mudhoni, Treasurer Evelyn Mwehaki Kafue, Boys Captain Paul Munene na Girls Captain Alice Wanjiko. Church School Chairperson Mary Mwirege, Secretary Purity Gasheri, Vice Secretary Lena Kaari, Treasurer Susan Thiongo na Organizer Irene Gashahi. Evangelism Chairperson Margaret Wangare, Vice Michael Mwangi, Secretary Tabitha Wanjera Masharia, Vice Secretary Susan Jerry Kayai, Treasurer Jacinta Gekandi Kerigo. Health Board Chair Stephen Murage, Vice Chair Margaret Waithera, Secretary Gladys Nyaruai, Vice Secretary George Maura, Treasurer Veronica Mudhoni. JPRC Chair Cyrus Diangoi, Vice Zipora Karanja, Secretary Catherine Wataku, Vice Secretary Margaret Wangare na Treasurer Joel Karioki. BSR Chairperson Moses Masharia, Vice Chair Boniface Waroinge, Mohu Mugo atakuwa Secretary, Stephen Murage atakuwa Vice Secretary, and then the Treasurer atakuwa Maria Wanaina. Christian Education Chair Judy Mwaura, Vice Chair Jane Mombi, Secretary Jane Kafoki, Emily Wambui atakuwa Vice Secretary, and Tabitha Wanjera Masharia atakuwa Treasurer. Choir Chair Jane Kafuki, Vice Chair Mary Nganga, Secretary Beth Geshamba, Vice Secretary Cecilia Moneki, Treasurer Jacinta Wangui. Asha Chairperson Nancy Njeri, Vice Chairperson David Moshwe, Secretary Sarah Mbogwa, Vice Secretary Joyce Mwangi, na Treasurer atakuwa Mary Mwirege. Nitasoma majina ya viongozi wa Westlands Church. Youth Ibrahim Diangoi Chairperson, Caroline Nambulo Treasurer, Margaret Maina Secretary, Caroline Warenga Mentor. Church School Lea Meriti Chairperson, Angeline Mwende Vice Chairperson, Organizer ni Lois Murege, and Mentor ni Patrick Medhamo. Christian Education Alice Ngoge Chairperson, Caroline Warenga Vice Chairperson, Caroline Jerry Secretary. BSR Mary Gekere atakuwa the Chair, and Kemodho Mwetha atakuwa the Vice Chair. Health Board Chair atakuwa Alice Ngogi, Vice Chair atakuwa Miriam Nyawira na Secretary Caroline Warenga. PCMF Chair George Gekere, Vice Chair James Mudachi, Secretary Patrick Midhamo, and then Coordinator atakuwa John Idhudhu. Evangelism Chairperson Caroline Warenga na Vice Chairperson Beatrice Wamoyo. Unajua mnaweza jiuliza ni kwa nini sijasoma majina 4 ama 5 ambavyo tumesoma kwetu. Westlands Congregation haina watu wengi, ndipo sasa mnaona vikundi vingine viko na watu wawili, na pia kuna wale watu ambao wako kwa more than one group. Jambo moja ambalo tutawaambia vikundi vyote, tafadhali kwa sababu sisi ndio the mother church, to make sure constitute a parish office ambayo itakuwa sisi ambao ni wakangemi, lakini to make sure tumeongeza mtu mmoja wa nini wa Westlands. Kwa hivyo kama PCMF parish level mnaweza pea George the vice chair kwa parish. Sisi youth tunaweza pea Caroline Nambulo akue the secretary. Kwa hivyo we have to constitute a parish group for all our groups, na tuweke mtu mmoja ama wawili vile mtataka akue mtu wa wapi, wa Westlands Church. Tutakuwa na semina yetu tarehe 22 mwezi wa Novemba, na tarehe 23 sisi wote tutaingizwa kazi ili tuanze kumtumikia Mungu mwaka huu wa 2025-2026. Yale mambo ambayo yako mbele yetu, jambo la kwanza, kuna kadi hapa tumeletewa, na hii pre-wedding ni ya siku ya leo. Leo saa 9, najua huyo kijana tunamjua kwa sababu ni mmoja wetu, amekuwa akikuja katika service hii, anaitwa Edwin Gashagi Munyambu na Naomi Njoki wanatualika. Wazazi wao ni members wa hii kanisa, kwa hivyo wacheni tuende tuwasupport kule nyumbani kwao pale along Thiong'o Road, mahali kunaitwa Mukeo Court. Kutoka kwa our brigade
Na chairman ameniambia ni insist sana hili jambo kwa sababu wazazi, hakuna wazazi ambao wameregister watoto wao kwenda kwa hii camp. Kwa hivyo through the chair na patron wa brigade wanawaomba kama uko na mtoto wa 10 years and above na ungependa aende hii camp ya 20 kutoka tarehe 24 hadi 26 mwezi huu, tafadhali muwaone ndiposa waweze kujipanga na waweze kubuabukia mahali ambapo wataenda kukaa hizo siku. Kwa hivyo wazazi, 3,200 inaweza kaa ni pesa mingi, lakini sio pesa mingi sana. Kwa hivyo wazazi, tafadhali wacheni tuandikisha watoto wetu ili waende waweze kufaidika. Narudiaga mara mingi sana ndio niweze kusimama mbele ya watu kama vile ambavyo nasimama na ujasiri mwingi, ndio niweze kujua niko na kipaji ya uimbaji. Nilitoka kwa hizi camps. Mimi nilienda camps za brigade zote, nilienda camps za youth zote. Kwa hivyo hapa ndio niliposa kumjua Mwenyezi Mungu vizuri. Kwa hivyo watoto wetu, wazazi wetu, tafadhali wacheni tuweze kuandikisha watoto wetu waende. The East African Revival wanaalika wana youth wote for a seminar ambayo itakuwa tarehe 6 Disemba pale St Andrews ACK Church Thika. Kwa hivyo wazazi, through the youth office, wacheni tujipange, tutajipanga ili tupeleke wana youth wetu kwa hii seminar. From the session desk, najua mmekuwa mkiona mitandaoni kwamba wazee wamekubaliwa wanaweza kuwa full members hata kama hawajafanya nini? Hawajafanya harusi. Na tarehe 28 Novemba saa 11, kama wewe ni mzee wa hii kanisa na uko hapo na maybe haujafanya harusi ama haujawahi kuwa full member kwa sababu ya jambo moja ama lingine, hii siku uje hapa saa 11 kwa sababu tutakutana na nyinyi wote tuwasikize na tujue ni nani atakubaliwa akuwe full member na ni nani hatakubaliwa kufanya nini? Kuwa full member. Kwa hivyo wazee wetu, mmepewa nafasi ya kukuja kumtumikia Mungu katika nyumba yake. Kile kitu ambayo imekuwa kiwafunga ni hiyo kukuwa a full member, na tumepewa fursa ya kufanya hivyo. Kwa hivyo wazee wote, tarehe 28 saa 11 asubuhi. Na mnajua mchungaji wetu ni mtu wa kuweka masaa, kwa hivyo 5 sharp tutakuwa tumekaa chini ili tuweze kuwasikiza. Last Sunday tuliweza kumtolea Mwenyezi Mungu 176,564. Wacheni tupigie Yesu makofi. Hatutachoka kuambia asanti kwa yale, kwa vile mmeendelea kujitolea kwa kazi ya Bwana. Tukiona vile ambavyo tulitoa kwa katika district zetu, familia ya marehemu Peter Kimbi Kamau wanawaalika leo saa 8 mchana kwa maombi ya kuomboleza kifo cha mwanawe Nancy Muthoni Kimbi. Kwao ni Waroko Shopping Center. Na pia familia ya Hana Wanjiro Karano, huyu ambaye alikuwa amekodesha nyumba moja hapa kwetu, wanaturudishia shukrani nyingi sana kwa sababu ya kushirikiana nao wakati mama yao alikuwa akiwa mgonjwa, wakati walikuwa wanapanga pia mazishi ya kumpumzisha mama yao. Wanasema Mungu awabariki na muendelee kuwa na moyo huyo. Bwana awabariki. Nitamuita secretary wa PCMF akuje asome report yao. Mwathani agocwo kanitha ngumuthomera report ya PCMF mwaka wa 2024-2025 na thimu itu ni serving God's purpose with a cost, iria irauma ibuku-inĩ rĩa Samueli wa kerĩ chapter 24 verse 24b. Nguthoma na gĩthũngũ iria iroiga, I will not sacrifice to the Lord my God burnt offerings that cost me nothing. Nĩ tukoretwo na ofisi iria ngumuthomera iria tukoretwo tukiruta wĩra nayo, tutongoretio ni patron witũ arwe John Kang'ethe. Chairman ni Moses Mwaura. Tuna vice chairman John Wachira. Secretary ni George Mwaura. Vice secretary Joseph Juguna. Treasurer Michael Mwangi. Vice treasurer Stephen Mulage. Na our coordinator John Gishamba.
na ningĩ nĩ tũkoragwo na arũgamĩrĩri a district arĩa tũkoragwo nao 12. If you are there, you can raise your hand up, then tuthiĩte na mbere ũguo. Thank you very much. Wiki itũ yaraunchirwo mweri 2 nĩ Reverend witũ Edward Gathigi, na mwisho wayo gũkorwo arĩ ũmũthĩ mweri 9 wa 11. Nĩ tũkoretwo na maũndũ tũrekaga wiki-inĩ ĩyo, na mũthenya wa gatatũ nĩ twatheragia neighborhood itũ. Nĩ twageririe gũtheria bara ĩno ĩ haha thutha na bara ĩno ĩngĩ na gũkũ, tũgĩtheria ciothe, ti kũgeria, nĩ gũtheria twatheririe. Na ningĩ mũthenya wa kana nĩ twacereire amwe aitũ arĩa marwarĩte mĩciĩ-inĩ, twathire kũmacerera mĩciĩ-inĩ mũthenya wa kana. Naguo mũthenya wa ira kwĩ Juma tũrokire gũkũ kanitha-inĩ na tũratheria kanitha yothe gũkũ compound-inĩ ya kanitha, na tũrathondeka itĩ ngwĩciria kũrĩa mũkinyangaga, ũrĩa ũrakinyangaga tũbaũ koinĩku, ngwĩciria nĩ araigua mũthĩ ti koinĩku, na ona ingĩ irambũkĩte harĩa ũguo no tũracithondekire. Nĩ tũkoretwo tũhotete mwaka ũcio ũrathirire, nĩ twakorirwo twĩna rite of passage na nĩ twahotire kũgimaria tũhĩĩ 12, na ngwĩciria mwaka ũyũ nĩ tũra expect nĩ tũgũkorwo na tũingaingĩ, na ngwĩciria bwana patron witũ hau nĩ egũtwĩra na nafasi ĩmwe, na bwana patron nĩ egũtwerethera. Ningĩ nĩ tũkoretwo na fellowship ya rũcinĩ breakfast na monthly men fellowship, na nĩ ĩkoragwo na breakfast. Na ningĩ ona o mwaka-inĩ ũyũ nĩ tũrarĩ na mohiki marĩa marasponsetwo nĩ PCMF. Ona ningĩ nĩ tũkoretwo nĩ twarĩ na PSMF recruitment, na twahotire kũrecruit athuri, na nĩ tũ expect from our Reverend nĩ tũgũkorwo na commissioning ĩrĩa gũkorwo before mwaka ũyũ ũthirĩte. Nĩ tũrahotithĩtio gũtũma one of us as delegate Mombatha kwarĩ na seminar yarĩ kuo ya arũme, na nĩ twahotire gũtũma ũmwe witũ agatũrũgamĩrĩre kũu. Nĩ tũrahotithirio gũkorwo tũgĩka renovation ya washroom thĩinĩ wa nyũmba washroom cia arũme, na we are also looking forward to do the same in women's washrooms. Ũguo mũngĩhota gũtũteithĩrĩria na gũtuongerera mbeca nĩ tũkũhota kũruta mawĩra macio mothe, na nginya ona cioro cia skuru cia church school onacio nĩ tũrenda mwaka wa 2025-2026 ĩkorwo ĩ agenda itũ. Ona nĩ tũkoretwo ningĩ tũgĩcerera andũ arwaru na tũkahoya nao, na ona tũgasupport andũ arĩa makoretwo magĩtigwo nĩ andũ ao thĩinĩ wa those are members of our PSMF. Nĩ tũkoretwo tũgĩsupport one boy ũrĩa tũthomithagia, na nĩ egũkorwo akĩjoini form 3 next year. Na ningĩ bado nĩ tũkoragwo nĩ tũheaga ciana citũ thĩinĩ wa Sunday school ũcũrũ. Thĩinĩ wa maũndũ macio mothe tũtikoretwo tũkĩaga maũndũ ma gũtũtisha, ta rĩngĩ wagi wa mbeca, na ningĩ ona kwaga mahinda rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ athuri nĩ mũĩ me maũndũ maingĩ. Icio nĩcio challenges iria nyingĩ tũkoretwo nacio. Nĩ tũraim tũkorwo tũkĩrecruit more members nĩgetha tũhote kũmatukania twĩna gĩkundi kĩa wana youth arĩa me thĩinĩ wa PSMF mareita YPCMF, na nĩ tũrayas nao nĩgetha tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Ningĩ mwahotithia gũtũhe mbia njega, nĩ tũrenda twanjie ũndũ ũrĩa ũrĩrehaga mbeca thĩinĩ wa gĩkundi gitũ, na nĩgetha tukahota kwa accomplish mabataro maitũ. Na wa mwisho, last but not least, reke njoe mahinda maya
tumucokerie ngatho mbere mutana tunyitirira nigetha mutunyitirire na njira nene tukigeria kuhingia maundu nigetha tuhote kugeria nigetha tuhote kuhingia maundu macio mothe twinamo. Thengiũ na Ngai amũrathime. Thank you secretary nĩ riboti njega. He kaũndũ oiga ngũgweta, PCMF nĩ ĩrenda kũrũgama na kamwana kamwe. Angĩkorwo he kamwana ũĩ andũ matangĩhota kũrĩha, nĩ marauga nĩ tũragimaria tũmwana na tũrarĩhia 12,000. Ndĩrĩa PCMF ĩraikarire thĩ nĩ maroigire no marũgamĩrĩre ũmwe tu. Ũguo angĩkorwo he mũndũ ũyũ ũtangĩhota kũrĩha mbeca icio, oke tũmũrũgamĩrĩre indo icio ciothe na akauma gũkũ mũgima na athomete. Ũguo kana kamwe na tafadhali make sure nĩ mũndũ ũtangĩhota, onokorwo tũtiramaka kana no wa PCA, onokorwo PCA rĩngĩ no mũkorwo nĩ mũkũhota, no ĩkorwo he mũndũ mũikara nake mburoti kana gake nĩ gakinyĩte kũgimara na gatingĩona mbeca, andũ acio nĩko kana kamwe na nĩ kamwe, tauga nĩ kamwe. Na njoke ndĩmũhoe members mũthĩ mwĩtĩkĩre mwadjust hakiri cianyu kidogo. Ũhoro wa mathaa marĩkanĩre mũthĩ no tũremwo nĩ kũmaiga tondũ nĩ kiumia gĩa ikundi, ũguo mwadjust mweterere tuongongerere hanini. Ĩtugo Cyrus. Indo ici ciarehwo haha nĩ iria ciana iria twanĩrĩrwo atĩ ciana citũ nĩ irĩũkaga gũkũ Monday, Wednesday na Friday. Indo ici nĩcio marĩhũthagĩra gũthaka, na nĩ ngũhoya kanitha tũrũgame nĩgetha tũcihoere nĩgetha magakena magĩka maũndũ macio na itikana magere ngero. Nona nginya hena cia gũskit, mũndũ kana gĩskiti atenderũke ũru. Ũguo rekei tũhoe. Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa indo ici ũheanĩte Mwathani. Ici wabici ya kanitha ĩronire nĩ wega ĩgũrĩre ciana citũ. Nĩ tũĩ mera ũtharũ raihu Mwathani, nĩkĩo tũrenda kũma-engage na tũnyite meciria mao Mwathani. Ithuĩ tũtingĩhota kũmanyita no makĩria we Mwathani manyite, nĩgetha matikone ta mena mahinda maingĩ a indo na mathiĩ maũndũ matagĩrĩire. Indo ici Mwathani rĩrĩa megũthaka nacio gũkũ kanitha-inĩ, twakũhoya Mwathani ũmamenyagĩrĩre citakana magere ngero na makenage na maume na ujuzi thutha wa mĩeri ĩyo megũkorwo gũkũ. Twakĩmaiga moko-inĩ maku Ngai, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe indo mbeca cikahota kũgũra indo ici Mwathani. Ona arĩa marĩkoragwo nao maheage hinya na merũhagĩrie hinya Mwathani, tondũ rĩrĩa mũndũ aratungata rĩmwe nĩ orahagwo nĩ hinya. Maheage hinya no mahe muoyo wa gũteithia ciana ici. Twakĩmaiga moko-inĩ maku magĩthaka mathakage na indo ici ikameka wega, na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twana twacokia ngatho, amen. Indo icio sasa mko msianze leo, taanza Monday, sawa sawa. Inyaga kofia keho ugo ndũngĩkĩgwa ũru. Thank you Macharia, ona nĩ ũndũ wa gũtũhe idea ĩyo. Nĩ Macharia watwendeirie idea ĩyo na ithuĩ tũkĩmĩgũra. Nĩ kwĩra ũhoro wa mweri 28 gwakorwo kwĩ mũthenya wa Friday arũme, na nĩ thaa 11. Nĩ arũme arĩa marenda kũingĩrio kanitha ona matekĩte ũhiki. Ũguo mũke tũmwone muono nĩ session Friday hwainĩ. Ũguo ko he andũ ũrutaga wĩra ũhoe rũtha ũgakorwo gũkũ mũthenya wa Friday mweri 28. Njoke njoe kamwe gaka ndĩmũmenyithanie na mũhunjia witũ na mũrata wakwa ũrĩa gũtũhunjĩria ũmũthĩ etagwo Evangelist Gĩkonyo, na mũndũ ũyũ mũtungatĩri Gĩkonyo nĩ ndiũ ararigwo mũtungatĩri Gĩkonyo gatano kana na karo ũmũthĩ, tondũ nĩ brother na makoragwo me twin. Gwĩciria oka nĩ egũtwĩra no woimire mbere. Ũguo karibu sana Evangelist, oimĩte kũrĩa Athiriba nĩkuo atungataga na nĩ ũgĩtũmĩrwo nĩ Mwathani ũmũthĩ. Karibu sana. Ndarikanĩrio chairman, andũ arĩa mayandĩkithĩtie ciana ciao rite of passage nĩ rũciũ makariboti gũkũ nĩguo tũkamamũkĩra rũciũ thaa 4. Na tũikare nao nginya mweri 21. Sawa sawa. Aciari ciana ciĩkuona nĩ kahinda kanene, ũguo mũndũ agĩthĩe mũtu mũingĩ. Ihinda rĩa kũrĩa rĩu.
Sawa, thengio muno patron ni undu wa hau atukinyithia na imwana cia kiripoti muthenya wa rucio ni tuguikara nacio nginya mweri 21 na ni tucithomithagia maundu maingi ma muturire na maundu maria marathie gucemania namo thiini wa muturire. Riu gaka ni kahinda ga kuigua tugithomerwo ciugo citu mathoma maitu na ithomo ria mbere tuguthomerwo ni Elijah na riu ringi Stephen Murage. Stephen Murage. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Ithoma ritu ria mbere ndirauma Samueli wa keri 24 kwambiriria hau 10 nginya 25. 2 Samuel chapter 24 verse 10 to 25. Aria mateithagio ni namba cia gutara ni 401. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Stephen Murage na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Angĩkorwo nĩ muonete no tũthome Samueli wa keri 24 kwambĩrĩria 10 nginya 25. Nayo ngoro ya Daudi ĩkĩmũtheca mũno, akĩigua ũũru arĩkia gũtara andũ ake. Nake Daudi agĩkĩra Jehova atĩrĩ, nĩ njĩhĩtie mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio njĩkĩte. No rĩrĩ, rĩu we Jehova, ndagũthaitha ũnjehererie wĩhia ũcio wakwa, niĩ ndungata yaku, nĩgũkorwo nĩ njĩkĩte ũndũ wa ũkĩigu mũno. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Daudi arokire gũkĩra rũcinĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra mũnabii Tigadi, ũrĩa wonagĩra Daudi maũndũ, agĩkĩrwo atĩrĩ, thiĩ warie na Daudi, umwire ati Jehova aiga ũũ atĩrĩrĩ, ngũkũigĩra mbere yaku maũndũ matatũ, nawe wĩthurĩre ũmwe wamo, nĩgetha ngwĩke guo. 13. Tondũ ũcio Gadi agĩgĩthiĩ agĩkinya he Daudi, akĩmũhe ũhoro ũcio, akĩmũũria atĩrĩ, ũkwenda ukorwo nĩ ng'aragu ya mĩaka 7 bũrũri ũyũ wothe, kana ũrĩre thũ ciaku mĩeri 3 ũteng'eretio nĩcio, ona kana hihi kũgĩe mĩthenya 3 ya mũrimũ mũũru bũrũri wothe. Wĩcirie wega ũmenye icokia rĩrĩa ngũcokeria ũrĩa ũndekirie. Nake Daudi agĩkĩra Gadi atĩrĩ, ndĩ hairũ rĩu. No rĩrĩ, nĩ kaba tũgwe moko-inĩ ma Jehova, nĩ ũndũ tha ciake nĩ nyingĩ mũno. Ndikagwe moko-inĩ ma andũ a gũkũ thĩ. Tondũ ũcio Jehova agĩgĩtwarithĩrĩria Isiraeli mũrimũ mũũru kuma o rũcinĩ rũu o nginya ihinda rĩrĩa rĩatuĩtwo. Nakuo kũu bũrũri ũcio kuma Dani o nginya Barishiba gũgĩkua andũ 70,000. 16. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũraika atambũrũkirie guoko gwake akũroretie Jerusalem nĩguo arĩnine-rĩ, Jehova agĩkĩrira nĩ ũndũ wa ũũru ũcio, akĩra mũraika ũcio waninaga andũ atĩrĩ, nĩ kũiganĩte, rĩu girĩrĩria guoko gwaku. Nake mũraika ũcio wa Jehova akorirwo arĩ kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Arauna Mũjebusi. Nake Daudi agĩkĩaria na Jehova, ona mũraika ũcio waninaga andũ akiuga atĩrĩ, nĩ njĩhĩtie na nĩ njĩkĩte ũndũ wa ũkĩigu. No rĩrĩ, andũ aya matariĩ ta ng'ondu, nĩ atĩa mekĩte? Ndagũthaitha ũreke guoko gwaku kũnjũkĩrĩre arĩ niĩ ona nyũmba ya baba. 18. Nake Gadi agĩkinya he Daudi mũthenya oro ũcio, akĩmwĩra atĩrĩ, ambata ũgakĩre Jehova kĩgongona o kũu kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Arauna Mũjebusi. Nake Daudi agĩkĩambata o ta ũguo Gadi oigĩte, ona ta ũrĩa Jehova athanĩte. 20.
nake Arauna agĩgĩcũthĩrĩria akĩona mũthamaki na ndungata ciake magĩthengerera hau arĩ. Nake Arauna akiuma na nja akĩinamĩrĩra mũthamaki agĩturumithia ũthiũ thĩ. Arauna agĩkĩũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma we mũthamaki ũyũ mwathi wakwa ũke kũrĩ niĩ ndungata yaku? Nake Daudi agĩkiuga atĩrĩ, nĩ ngwenda kũgũra kũrĩ we kĩhuhĩro gĩkĩ kĩa ngano, njakĩre Jehova kĩgongona ho, nĩgetha mũrimũ ũyũ mũũru ũgirĩrĩrio ũtige kũnina andũ. Nake Arauna akĩĩra Daudi atĩrĩ, mwathi wakwa, mwathani nĩakĩoe arutĩre ho kĩrĩa gĩothe ekuona kĩagĩrĩire. Atĩrĩrĩ, ng'ombe cia kũrutwo ihaki rĩa njino nĩcio ici, nayo mĩnyamũ ĩrĩa ĩhũraga ngano ona ĩrĩa yohaga ndegwa nĩyo ĩno ya gũtuĩka ngũ. 23. Indo icio ciothe mũthamaki ũyũ-rĩ, niĩ Arauna nĩndakũhe we mũthamaki witũ. Ningĩ Arauna akĩĩra mũthamaki ũũ, Jehova Ngai waku arogwĩtĩkĩra. Nake mũthamaki agĩkĩĩra Arauna atĩrĩ, aca, no rĩrĩ, ti-itherũ nĩ kũgũra ngũgũra indo icio harĩ we o ta ũrĩa thogora wacio ũtariĩ. Ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa ihaki rĩa njino itarĩ kĩndũ onaki ndĩrutĩire. Daudi agĩkĩgũra kĩhuhĩro kĩu kĩa ngano ona ndegwa icio na cekeri 50 cia betha. 25. Na nĩho tũkũrĩkĩria. Nake Daudi agĩgĩakĩra Jehova kĩgongona hau, agĩcoka akĩruta ho maki ma njino ona magongona ma ũiguano. Na tondũ ũcio Jehova agĩgĩthaithĩka nĩ ũndũ wa bũrũri ũcio, naguo mũrimũ ũcio mũũru ũkĩgirĩrĩrio ũgĩtiga kũnina andũ a Isiraeli. Hau nĩho tũkũrĩkĩria na kiugo no kĩrathiĩ na mbere. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Tũgũthoma thĩinĩ wa Roma 12 kuuma 1 nginya 12, na namba cia gũtara nĩ ũndũ wa arĩa mateithagio nĩcio nĩ 1287. 1287. Roma 12 kuuma 1 nginya 12. Amarĩtwa nĩ Elijah Ngari na Jesũ nĩ mwathani mũhonokia wa ngoro yakwa. Ko nĩ muonete no tũthome. Tondũ wa maũndũ macio ariũ a Ithe witũ-rĩ, ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona narĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru, o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, arĩ guo ũtungata-inĩ wa ũthingu ũrĩa ũmwagĩrĩire. Na mũtikahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ mũgarũrũke mũtikanahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria macio make rũhiũ, nĩguo mũhotage kwĩmenyerera kũna maũndũ-inĩ marĩa Ngai endaga mekwo, namo no marĩa mega, marĩa mangĩtĩkĩrĩka, o marĩa makinyanĩru kũna. 3. Tondũ wa wega ũrĩa ndakinyĩirwo nĩ Ngai-rĩ, ngwĩra mũndũ o wothe wa gĩkundi kĩanyu atĩ nĩ atige gwĩtua mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ, rĩarĩo nĩ gwĩtua, no rĩrĩ gĩaga na meciria matarĩ ma mwĩtĩo kũringana na ũrĩa Ngai ahete mũndũ o mũndũ rĩtana rĩake kĩũmbe rĩa wĩtĩkio. Amũrĩ, o ta ũguo tũrĩ na ciĩga nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũmwe wa ciĩga icio-rĩ, ti cia mwĩrĩ mũthemba o ũmwe, no taguo na ithuĩ na gwĩtuĩka tũrĩ andũ aingĩ-rĩ, tũrĩ a mwĩrĩ ũmwe na ũrĩa tũgwataine na Kristo, tũgagĩtuĩka atĩ mũndũ o mũndũ no ta kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Ningĩ kuona atĩ tũrĩ
iheo iria ciumanite na wega wa Ngai, o mundu akaheo muthemba wake mwanya kuringana na wega wa Ngai uria aganirirwo ri. Ni wega akorwo mundu ahetwo wira wa kuheana uhoro, mundu ucio uheanage kuringana na uria witikio wake uigana 7. Ningi akorwo ni wa gutungatira, akorwo ni gutuganira ucio nierutagirie gutuganira. Ningi akorwo ni murutani wa uhoro ucio niarutanage. Ningi akorwo ni wa gutara andu mekage wega ucio niataranage o uguo. Nake mundu uria muheani indo niaheanage na utana, uria wi wathaga niathanage na kio. Ningi uria uiguanagira tha niekanage maundu ma tha o akenete. Wendani wanyu ni utwikage uria utari na uhinga, undu uria muru uthurage, naguo uria mwega ri mukirumagie. 10. Hakwendana na aria angiri, ithe witu ri mundu niendage uria ungi na ngoro ya uma andu, na ha uhoro wa gitio mundu niendage kaba uria ungi atio mbere yake. Ningi ha uhoro ubatie kio ri, menya gutarira reke ngoro cianyu iheagire thiini na mutugatagire Mwathani. 12. Na niho tukurikiria. Kenagai ni undu wa uria mwina kirigiriro, na hindi ya thina kiragiririai, na kuhoya rumanagiririai kuhoya nakio. Mwathani arathime mathomo make meri na ritwa riake rĩamũro nĩrĩgocagwo. Thengia thomi nĩ gũthomera wega ũguo. Kaida kane praise and worship nĩguo tukaribisha mũhunjia. Yesu nendehete niweke wa kukona oikarage hakuhi we Mwathani wakwa inget kana kuhisia njĩra we wananogoria Mwathani gĩa hakuhi tondo mĩago ya thĩ ĩna magerio maingĩ magũtũhĩtithia onacio thũnĩ nyingĩ itũrigicĩirie Mwathani wakwa ngucia ũnjokie harĩwe reke thikagĩrĩrie rĩrĩa ũkwaria naniĩ tondũ thĩna ngũĩ na nĩ nene mũno nĩ wega ũndarage na ũnyonagĩrĩrie mũhonokia wakwaria no thikĩrĩrie Mwathani nĩwerĩire arĩa makwendaga atĩ nĩ ũkamahe ũthamaki waku na niĩ nĩndĩhĩtĩte nduĩke waku kũna Mwathani hotithagia ngũrũmagĩrĩre Mwathani reke ngere harĩa geragĩra makinya maku mothe ngũrũmagĩrĩre ndwara na hinya waku nĩwe ndĩhokete nĩguo ngakinya gwaku mũhonokia wakwa. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai we ũtũraga muoyo, o we warĩ kuo na wĩ kuo no gũtũra kuo tene na tene. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ nĩ ciaku. Nĩ wega nĩ gũtũhe mweke ona ihinda rĩa gũka nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku.
na nigetha tukwambararie tugukumie ona ningi tukunenehie na nigetha nawe uturathime twanyiha twi mbere yaku mahinda maya ma miaraho Mwathani tukihoya wega waku wikaranie hamwe na ithui nigetha awa muthingu ni undu wa tha ciaku no tugi waku kiugo giaku kigie na handu thiini wa ngoro citu ona thiini wa miturire itu tutari nawe tutingihota no twi nawe twi makiria mahotani giturathime twaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tushangilie Bwana kwa makofi. Wa mbere ni Ngai ndiracokeria ngatho ni undu wa kuhe mweke ona ihinda ria guka nigetha tukorwo twi hamwe especially muthenya uyu wa PCMF tondu na ni ndikirio mujama na ngacokia ngatho ni undu wa chairman Elder Kang'ethe ni tondu wa kuona ni wega ngorwo ndi hamwe na inyui, so I thank God for you na mutungatiri ni ndi guku koguo horo cio ni wa magegania mahinda maya ndi rutha nikio ndironekire jitagwo Peter Njugi wa Muhu na Jesu ni Mwathani Muhonokia wa muoyo wakwa ndungataga kundu gwitagwo Nairobi Central Presbytery Athi River Parish na ndungataga ta muhunjia na mureithi muhunjia wa guku twathomaga nake so I know him na muthuri wa kanitha. Nigo gatha Mwathani ni mahinda maya agituhe na kwa kahinda karia egutuhe kanini ni njui ati Ngai ni eguturathima. Ni ingiukire na andu akwa no rucini twaima mucii ngari yathukira bara koguo ndakimatiga riu nimekwenda guka kangemi no riu ni undu wa Mwathani magitigwo nigetha makirore ngari itu macoke magithie kanitha. Bwana asifiwe. Uhoro uria tukwaria na uhoro muhuthu muno na ti uhoro mugeni na ni twawigua wega uria twathomerwo ni athomi wega muno na noguo ngwaria na njira nguhi na ni njui Ngai ni eguturathima. Kuria gwitu ni Ikamba-ini koguo twaragia Githweri na Githungu na Gikamba. Kwa hivyo nitakuwa natumia lugha zote, Kiswahili na Kikuyu na Kikamba nikiweza. Bwana asifiwe. Alama mwikwatia Yesu makeu wa vinyawo makambata na dhwa utandio tandio makase mba mateuno makata mbuka mateuniala asambu ndesia kwetela asama nyesia kwetela. Kiugo kiria Ngai ahete muthenya wa umuthi niliongea kidogo wakati wa English service, kwa hivyo tutaendelea nayo. Ni gukua undu no ritu uria wagirire, the weight of a matter. Maundu mothe nigetha mekike ni kuri thogora, na riria ndaremwo kana waremwo ni gukinyaniria thogora kindu kiu ndungikiona. Ona ungithie duka-ini ona supermarket na ni ukwendaga kugura kiratu na kiro ima 3,000 na wina 2,500 ni ukugura. Niki kiagirio gure ni kiratu gutari kana niwe waremwo ni thogora. Maundu maingi maria turagerera ti ati Ngai ndatuhete, Ngai aheanite indo cio no riu thogora wa kugia kindu kiria Ngai arenda gukuhe ni turaremwo ni thogora. Aria twina ciana tukaremwo ni thogora wa kurera, aria twina aciari tukaremwo ni thogora wa gwathika. Honor your parent, honor your parent. That is the only commandment
that has a promise. Koguo riria weka maundu maria magirire thogora wariha thogora kindu giothe wendaga ni wakiona no waremwo ni thogora na kio kindu kirio kwendaga uriganirwo na ni twathomerwo wega muno ati Daudi oigire we ndekwenda kuruta kigongona giteko muthogorithia kindu ndekwenda kuruta kigongona gitari na thogora nari muthamaki na ni ahetwo mweke arute kigongona ni mundu gwitwo Arauna na Arauna akaruta ng'ombe akaruta indo ciothe nigetha Daudi arute kigongona tondu kwari nondu wathiaga na mbere ona ithuĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ rĩ kwĩ maũndũ marathi na mbere either family-inĩ wĩra-inĩ kũrĩa ũrutaga biashara he maũndũ marathi na mbere na maũndũ marĩa mathiaga na mbere hĩndĩ ĩyo ya Daudi matiarĩ maũndũ mega. Daudi nigetha atuĩke mũthamaki nĩ Ngai wamwĩtire na njĩra yarĩ ya magegania na njĩra ya mwanya na rĩrĩa atuĩkire mũthamaki anjia gũthamaka akĩriganĩrwo nĩ kũrĩa oimĩte na mahinda maingĩ nĩ tũrariganĩrwo kũrĩa tumĩte. Daudi akĩũraga mũrũthi rĩ arĩ kamwana ka mĩaka 17 akĩũraga nduba arĩ o kamwana ka mĩaka 17 akĩũraga Goliathu arĩ o mĩaka ĩyo 17 na ũrĩa oragire Goliathu ndarĩ na kĩndũ moko no rĩu nĩ akinya handũ oiga rĩu nigetha hote gũthiĩ mbara no mũhaka menye ithabu rĩa thigari iria ndĩ nacio nigetha menye kana nĩ ngũhotana kana ndigwĩka atĩa agĩka mathabu ma andũ arĩa nao nigetha agĩe na hinya wa gũthiĩ mbara no mbere ĩyo atanatuĩka mũthamaki arũaga mbara o ũrĩa atariĩ neema ĩrĩa arĩ nayo akĩriganĩrwo. God forbid. Ngai nĩ arathimaga andũ agakũruta kũndũ ũtarĩ no rĩu wagĩa kĩndũ ũkanja rĩu gũikaraga na ũrĩa ũtariĩ rĩu ũkona mbeca ciaku ũkona gĩthomo gĩaku ũkona position yaku rĩu ũkariganĩrwo atĩ we harĩa warĩ nĩ tha ciatũmĩte ũkinye hau. Koguo Daudi atuĩkire mũthamaki nĩ ũndũ wa tha cia Ngai no nĩ gwakinya handũ rĩu ariganĩrwo nĩkĩ nĩ tha cia Ngai anja gũtara thigari tondu rĩu rĩ onaga atĩrĩrĩ ndĩna thigari 50,000 rĩ no hote kũrũa mbara ariganĩrwo atĩ ona kũhũra Goliathu thigari iria ciarĩ cia Isiraeli itiahotire kũrũa mbara nĩ kũra cioraga we mwene ahũrire Goliathu na ihiga nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Tarora mahinda marĩa Ngai anagwĩkĩra maũndũ ma tha tarora maũndũ marĩa Ngai aneka ũterutanĩirie ũtarĩ mũndũ warĩ kũrĩa ũrĩ tarora mĩaka 50 mĩthiru mĩaka 20 wone ũrĩa Ngai ekire hĩndĩ ĩyo no rĩu nĩ tũkinyaga handũ tha icio tũkarega gũciona tũkona ũhoti witũ. Ngai nĩ akĩrakarire mũno tondu nĩ erire Daudi ũhoro ũcio wa gũtara andũ nigetha ũmenye andũ ũrĩa wĩ nao nigetha ũhote mbara ũcio ti ũhoro wakwa niĩ hotanaga wĩna thigari no ũtarĩ thigari wĩna thigari nyingĩ wĩna thigari nyinyi ũhotani nĩ waũ nĩ wa Jehova ũthomete no ũtathomete no ngũhotanĩre wĩ mwanake wĩ mũtumia wĩ o ũrĩa kũhana pigia Bwana makofi. Ngai arahotanĩra andũ ake ũrĩa mata tondu nĩ kũrĩ tha irutaga kĩ no rĩrĩa wariganĩrwo nĩ tha rĩu wanjagia kũhoya ona gũikara na ũrĩa ũtariĩ warora mũcara waku ũrĩa ũtariĩ mũrũ wa ithe witũ he maũndũ ũtangĩbanga na nĩkĩo ũrona ona arimũ lecturers rĩu tondu marenda mongererwo mbeca nĩgetha matonge no mongererwo mbia na mathĩne twĩna andũ mena mbia na nĩ athĩni tondu wega wa Ngai aheanaga tũhũ. Koguo Ngai akĩrakara nĩ andũ gũtarwo agĩkĩra Daudi atĩrĩrĩ cagũra maũndũ maigana
ng'aragu utengerio nĩ thũ kana kũgĩa na mũrimũ. Kiugo kiugaga Daudi akiuga maũndũ macio mothe ndigũthura, ndathura kũgwa moko-inĩ ma Jehova. Na maita maingĩ nĩ tugaga ũguo, na nĩguo ngugĩte during the first service. Rĩrĩa wera Ngai ũrenda kũgwa moko-inĩ make, ũcio nĩ mũtino, tondũ Ngai ndarĩ itherũ. Daudi eciragia kũgwa moko-inĩ ma Jehova nĩ ahonoka. Rĩrĩa arĩkirie kuuga ũguo, Ngai agĩtũma mũraika wa kũũraga. Mũrimũ ũgĩũka, mũraika akĩũraga andũ, magĩkinya andũ 70,000. Daudi akĩona gũtirĩ itherũ, ona kaba ingiugire kaũndũ kamwe karĩa. Andũ 70,000 rĩ, kangemi ĩno yothe rĩ, ĩna andũ ta igana. Yeah? Nĩ mũkinyĩte 70? Constituency ĩno. Andũ 70 tarĩ tũngĩenja kũmoraga kwambia harĩa Westland rĩ. Nĩ andũ anini. Na mũraika akĩũraga rĩ, mũraika ndahana tawe. Ageraga kũndũ no oke nginya gũkũ, no agere thingo-inĩ, no egũkorwo harĩa ũrĩ. Tũrĩonaga mũtwe nĩ warengwo. Koguo na ndũngĩhitha na ndũngĩũra. Na kwanja hetwo wĩra nĩ mwene. Koguo akiũraga andũ magĩkua. Daudi akiuga wow, andũ nĩ megũthira. Akiuga nĩ niĩ hĩtĩtie, njagĩrĩirwo nĩ kũherithio. He owned up his sins. Aikĩrwo rĩu rĩ, nĩgetha ndũkaherithio rĩ, akĩarĩrio nĩ mũnabii wetagwo Gad. Akĩmwĩra rĩu, nĩgetha ũhoro ũyũ ũthire, you have to do something. Nĩ ũkũrutĩra Ngai kĩgongona. Na tondũ mũraika akinyĩte mũgũnda-inĩ wa Arauna, hau noho mũraika akinyĩte, noho kũrutĩra kĩgongona. Agĩkĩra Arauna nĩ ndĩrenda kũruta kĩgongona, nĩ ũrona ũrĩa kũhana. Agĩkĩmwĩra indo ciothe tondũ we wĩ mũthamaki rĩ, oya, kĩndũ gĩothe ũkwenda rĩ, oya. Nĩho twathoma 24. Agĩkiuga rĩu niĩ ndingĩruta kĩgongona gĩtekũhe thogora, no mũhaka ndĩhe thogora wa kĩgongona. Twakĩrwo arĩha thogora rĩ, what happened? Arĩkia kũrĩha thogora wake nĩ wetĩkĩrĩkire. Na rĩrĩa wetĩkĩrĩkire, Ngai akĩringa kĩama, akĩra mũthamaki ũcio, akĩra mũraika ũcio wa gĩkuũ, rĩu ehera. He maũndũ ũngĩka thaa ici, he kĩgongona ũngĩruta, ũru ũrĩa wothe uma gwaku mũciĩ wĩke atĩa? Wĩrwo wehere. We ndũngĩweheria, no kĩgongona nĩ kĩeheragia. No ũikare mũtũrĩre wa ũthingu nginya Ngai one ũrĩa ũthingĩte, eherie thĩna, eherie mĩrimũ, eherie ndirũ gwaku mũciĩ. Hey! Pigia Bwana makofi. No rĩu we na niĩ twaremwo nĩ kũrĩha thogora. Nake mũraika ndangĩathwo nginya thogora ũringane na ũrĩa kũhana. The weight of a matter. Nitajaribu kwenda haraka. Ũngĩrora Biblia, ta rĩu ithuĩ, nĩgetha tũhonoke, he thogora warĩhirwo. And for God so loved the world. Nĩ ũndũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ, akĩruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ wothe ũkamwĩtĩkia ndakaneke atĩa. Koguo ithuĩ ũhonokio witũ nĩ ũrĩ thogora. Arĩa tũhikanĩtie, ndĩna mĩaka 24 in marriage, gũikara na mũtumia mũtaciaranĩirwo nake no nginyagia ũrĩhe thogora. Ũcio nĩ thogora. 24 years nĩ thogora. Na angĩkorwo ti thogora rĩ, nĩ igana twahikanirie nao thutha wa mĩaka 5 thogora ũkĩrema. Angĩ mĩaka 2. Na kwĩna andũ maikarĩte mĩaka 40 in marriage mahũrĩrwo rũhĩ. Ũngĩona mũthuri aikarĩte gwake mĩaka 40 ti kwenda, wĩra ũcio ũngĩ nĩ thogora. Ona gũikara kanitha-inĩ ũyũ mĩaka ĩyo yothe ti thogora. Kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ ti thogora. Kwenda andũ arĩa angĩ rĩ ti thogora.
Glory be to God. Nigetha urihe thogora ri wagiriirwo ni gwika atia. Ndireciria guka kwaria uhoro ucio no ria guikarite haha ri ndona ndaria uhoro ucio ndungiingira tondu level citu itiganai. Haha tuli kwina andu atongu, kwina andu athini, kwina andu athomu, kwina andu matari athomu, kwina mena athuri, kwi matari athuri, kwina andu a mithemba yothe, na kanitha noyo cukuru iria ithomagwo kirathi kimwe ni andu othe. Na nikio werwo ukio hunjie kanitha-ini, you have to be very serious. Tondu all the students are elde haria, deaconie haria, moici ario guku, itharia irio guku, riu guku ni wira ucio ngi ni wira munene. Nie ngithi kuhunjia handu njiraga mwathani andeithie tondu kirathi giki tige itheru. Uwe na kihara, onake ndari. Riu andu acio thana ni marendwa mundu ainuke na kindu giake. Riu gwika ta ndicigae nigetha mundu ainuke na kindu giake. Hey! Reka mama yanda. Glory be to God. Koguo nigetha tukinye haria Ngai angienda ri, allow me jarie uhoro wa levels ithano cia gutungata nigetha riu umenye haria Daudi akinyite nigetha etikire kuriha thogo tonda tira ngikwira urihe thogora na level yaku ni number 1 nduhota no twambata ithuothe Ngai atuteithia ukinye level number 5 riu uhoro wa kuriha thogora uhoro wa kuruta mbeca kanitha-ini it is not an issue. Adarama na leha thogora ni tumoe in the Bible. Shadrach, Meshach na Abednego maroigo onoko ni tugukua ri reke tukue no ithu ni tukuriha ki thogora. Esther akiriha thogora. Jesu we mwene akiuga gikombe giki koro no kieherio ri ingikena muno akiro ehe no nginyagia urihe thogora. Ha aikiuga ni sawa. Wona elder agitongoria kanitha-ini guta chairman o ni thogora ndari hagwo mushara. Wona gathina guo no urahurira thimu kana ti thogora ni mumuhoyagira arahoerwo ki gutongoria andu matari anyu ri o ti thogora kana ti thogora. Angikorwo we ciana ciaku ni irakuremana ni ithatu ri hey glory lekethi haraka tukurora uhoro wa levels no uhoro wa ciana cia Isiraeli ikiuma Misiri nigetha ikinye ki Canaan ni mari he thogora na ni maremirwo. Andu aria makinyire Misiri makinyire Canaan moimete Misiri aria mahotire kuriha thogora wa kuma Misiri guthie Canaan ni andu eri aya ngiothe thogora ni wa maremire. Ginya Musa we mwenyewe ndakinyire neremirwo ni thogora. He maundu maingi ubangite na wanabanga no matigukinyanira ginya uri heki ira Ngai ndeithia kuriha thogora. Nigetha nie njuke guku muthi ngari yathuka ndoria atiri riu kuma gitengera guka ri Uber ni mbeca cigana ai ni kuhota thogora kana njarie fikifiki no ndoiga atiri reke ndihe thogora ndagicaria Uber. It was my first time nie ndiure cithiaga no ndakigoca mwathani twakinya Murorongore anjira atiriri hiyo Masau naenda Kangemi tutachelewa tupite express na hiyo express ni wewe utalipa. Unake thogora ri ye pigia Bwana makofi. Ni undu wa matha ndakiuga ati ni tukigereyo no ngoro yako yakiuga riu ni thogora ungi no ni ngukiri iro cio ngiriha thogora. Ciana cia Isiraeli itiakinyire to ni maremirwo ni kuriha thogora. The Bible says makwiriire weru-ini aria makinyire ni ciana cia ciana ciao.
na mwaimire Misiri mari andu arume atheri 100,000 hatari atumia no gwakinyire andu eri. What is that percentage? No cio rakuhenia ate iguru turathi turi andu aingi. Andu aria mekuri thogora wa gukinya iguru ni anini muno. Tutirathi ithuothe. We are very few. Na nikio njira ya guthie iguru ni njeke. And the Bible say few ni anyinyi muno. Tariu na ingiuria atiriri, no we haha ungihota kuriha thogora wa kwaria uhoro wa ma mwaka mugima atari ahenania mwaka nigetha wona thogora nduri itheru mwaka mweri haya wiki mithenya 3 muthenya wa Sunday no urihe thogora tondu tari guku ri umuthi ti kuru muno tondu kiri kanitha-ini uga thogora kuma riria wahikanirie ri ni urihite thogora wa thingu ati nduri waima kihiko-ini muthenya ono omwe thogora tikwenda kwaria muno PCMF leke ciume na ki no turari horo wa thogo riu nigetha ciana cia Isiraeli ciume Misiri Ngai ni angiarihire thogora na niguo tukuona na njira nguhi muno ugithoma the levels ugithoma Exodus 8 you will be projecting haraka haraka yes Exodus 8 kwambiriria 26 to 28 Ngai atumire Musa nigetha athie arute ciana icio Misiri amatware Canaan no Musa ni etigagira tondu ndari na hinya oigire nie ni amastamara ndihotaga kwaria aikirwo ne nie nguthi nawe no agicoka akirwo atiriri nigetha umenye ndi Ngai ri ikira guoko gwaku nguo-ini agikira ekira guoko gugibutha akirwo cokia guoko gugicoka akirwo ni kiwi nakio ni muti igathi muti ugituika nyoka akimaka akirwo aya akioya gicoka ugituika muti hey ona kona uratumwo ni Ngai tocio ri nduguthie we no uthie hey agigethie we Farao ena ciande tondu riu ni aramenya muti wake ni nyoka koguo nathi kuria ri athi guthitura agigikinya gwi Farao akimwira Ngai aroiga atiriri Ngai wa Isiraeli ciana ici ciakwa no muhaka cithie ikamugoce na waende wakamuworship Farao akiuga ati Ngai ucio wanyu ri tungimenya atia ni Ngai kimwira ngoja gicoka na thutha agikioya mukwanjo wake mukwanjo ugituika nyoka riu Musa arugamite no akiona akirwo aha ngoja andu akwa kai my magicians okai magioka na tumite twao do the same mite yawe gituika nyoka korwo ni wari Musa ri ungiekire ate kumanagia na hau no kwirite ati we hari ori riu nao ni matua mite yao nyoka ungieciririe ate nuona riu Ngai wao na Ngai waku ni ta mahanana and that is why in the church ndungimenya mundu wa Ngai no tari wa Ngai tondu mawiko maitu ni marahanana muno miario itu mikire ya maundu there is no distinction ya mundu muhonoki no tari muhonoki nyoka ciothe no nyoka ya Musa gicoke kimeria icio ni makinyire handu ungithoma yo 8 magikinya handu Ngai agithia agikaga maundu magegania metagwo the 10 plagues of Egypt he handu makinyire Ngai akiuga riu no muhaka tutigane akirehe the lies aria nao makigeria
makiremwo makiuga atiriri, this is the finger of God. He handu tugukinya, he handu tugukinya tutigane. Andu aria aganu na aria ehokeku ni turatigana. Wego tutiguikana go ithuothe, he handu tugukinya tutiga. Makigeria makiremwo makiuga giki ni kiara. He irathimo Ngai egukuhe ugage giki ni kiara kia Jehova. Uyu ti wira wakwa, giki ti kio giakwa, giki ti githomo giakwa. Mwarigue kuona wira na njira ya magegania ugage giki ni kiara. Ngai egukurathima na njira ugage o ni Jehova. Tondu korwo ni githomo ndingigia mbeca ta icio. Korwo ni andu aitu ndingeikara Nairobi. Giki ni kiara magigitigana. Level number 1, God forbid. Leu Musa agethi kuria ri, aikiuga leu ndirenda andu mathi makagoce Mwathani. Akirwo ni Farao atiriri, ni ndetikira no mutikae kuma njikirira 8:25 to 28. Mutikae kuma ki Misiri, murute igongona muri oguku Misri. I'll let you go to offer sacrifices to the Lord, your God, in the desert, but you must not go very far. Now pray for me. 25. Ate akiuga ni ndetikira muthie mukarutire Ngai wanyu kigongona muri o Misiri. Na level eno ina andu aingi muno aria mararutira Ngai magongona mari o Misiri. Ona itharia no iraruta muhothi. Andu a maheni no mararuta muhothi. Gutiri mundu tekurehe muhothi. Kana turoraga no urarehe. Gutiri mundu roiwo taratungata. Aini ni maraina nyimbo, my dress my choice. Level no ndire morania. Na he mundu wageririe, because of my time, he mundu wageririe gutungata Misiri. What happened to him? Gehazi. 2 Kings chapter 5 verse 20 to 27. Yugaga ati Naamani akirwara murimo wake wa magu. Akirwo no uthire Israeli ukahone. Ndungata ya Ngai Elisha ona ndoimire kumwira oke. Akimwira thio gethambe maita mugwanja Jordan River. Agigithamba. Arikia kuhona ni ari na iheo akuwete. Akiuga to ni ndakihona ri reke negere ndungata. Ndungete kiuga ndikwenda. Thogoro ucio tutire naguo ithui. Gutire ndungata ingicokia kiheo. Thaici. Mutine ngiri muone. Tondu level itu ithi muno. Gehazi akiona Elisha ni agwa kigerio. Ni akomeire matu muno. Arega iheo. Akiuma Naamani thutha. We know the story. Amuma thutha akioya. Akiuga atiriri, the Spirit of the Lord has spoken to my master. Roho ni wa mwariria etikire indo na ni maheni. Koguo maita maingĩ ugatwiragia ni roho ri kuraria. Don't believe every spirit. Naamani tondu ndari na roho wa discernment. Aikiuga iko roho ni aria ri, oya indo ici, akiheo nginya ndigiri, agikuwa indo. Gehazi niwe wari muruti wira wa Elisha. Aheo ri ekiri atia, atwarire ku? Atwarire gwake nyumba. Andu maroka na ritwa ria Mwathani, reke itugure ngari ya ministry, reke itwake nyumba ya ministry. Maundu maroka tari ministry, not ma ministry, ni make. God forbid. Gehazi agitwara gwake na akiiga. Arikia kuiga akioya maguru agithire ukwe Elisha gwika atia gutungata. But I thank the Lord. Elisha was not a man like us.
erire Gehazi akĩingĩra mũrango-inĩ akĩmũria atĩrĩrĩ, where have you been? Uma kũ? Ũtanamba gũthambia indo rĩ, ũtanamba gũthoma ithomo kana gũtongoria kanitha rĩ, where were you? Oigire atĩa? Your servant, I didn't go anywhere. Na ndĩkorwo nĩ oigire nĩ ngwambĩte kumagara na ndaneo indo, nĩ angĩaiguĩrĩirwo tha. Oigire atĩa? Gũtirĩ kũndũ thiĩte. Ona rĩu ingĩkũria atĩrĩ, nĩ kwarĩ Wednesday, nĩ atĩa wekaga Tuesday? Ona amwe rũcinĩ maũndũ marĩa mekire rĩ, tũngĩmaruta haha no kũmaingata kanitha. Where were you? Oigire gũtirĩ handũ ngũthiĩte. No Elisha nĩ amuonire, and I'm praying that God will help me through his spirit. Na mnikumbushe niombe chairman, Ngai akuhe spirit of discernment of high level. Mwathie festiri githomo gĩgĩbangwo ũkoria mũraitha itũ ĩwe rĩ, ira hwaĩ rĩ, thaa kenda rĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩwe ũthurĩtwo gũtongoria kĩ? Rĩu we gĩkĩ ndũngĩka atĩa? We nawe rĩ, Tuesday rĩ, indo iria wendagia ciarĩ irĩkũ? We nawe ũgũthomaga ũmũthĩ rĩ, we rĩ, rũcinĩ rĩ, wĩrire mũtumia waku atĩa? Kanitha no ũikare? Nĩ mangĩthiaga festiri? Wanga ciamania wiki, onake no orio kĩũria, onake nginya onake haiya. Pigia Bwana makofi. Toli ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ, where were you? Ũrarĩ kũ wiki ĩno? Angĩkorwo nginya nyũmba ĩyo ũikaraga nĩ gũtunyana watunyanire, thimiti ĩrĩa wakire nayo ndĩarĩ ya hardware, na ũgacoka ũgeta mũtungatĩri mũhingũre nyũmba, tũgathiũrũrũka nyũmba rumu ciothe tukiugaga hallelujah, tondũ tũtiramenya kũrĩa thimiti ĩkĩte atĩa. May God give us the spirit of discernment. Hey! Elders, may God give the spirit of discernment. Atĩ mũndũ akĩingĩra district ũguo nĩ ũramũmenya kũrĩa ararĩira tiriboti. No rĩu tondũ tũtiramenya nĩ mũti mũhothi wa tene ndũhana thaa ici. No nĩ ngũkĩhoya neema. Anania arehire mbeca nuthu kanitha-inĩ. Oririo atĩ nĩ Petero. Ndoririo nĩ cigana. Oririo nĩcio. Ona tũtigũkũria kĩrĩa ũkũrehe. Warehe nuthu. Tũngiuga gĩkuĩre haha tũgũthika andũ aigana. Tũgũthika andũ aigana. Ona tũngĩthikĩte andũ aigana mũrũ ithe witũ. Ara marehaga nuthu. Ndũcokerie Ngai ngatho nĩ neema atĩ ũrehaga nuthu na ũrĩ o muoyo. Pigia Bwana makofi. Atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ũgũraga nakĩo kĩratũ no kaingĩra nakĩo na ndũramaka. Tondũ the spirit of discernment cannot detest you. Tuika no muka mwena ũrĩa nĩgetha ndangĩhũgũra. Akujeni. Ukai. Ndĩgĩkuhĩrĩria andũ aya. Hey, reka mama yanda. Reka babasia. Hallelujah. Glory be to God. Praise be to God. Thank you very much. We shushu ikara hau. We huruka hau. Reka shushu ahuruke. Wewe pumzika hapo. Muikalie. Glory. The spirit of discernment. Na nikio nginya ũkĩhikania ndwamenyaga nĩ hĩndĩ ũramenya. Mwarĩ wa ithe itũ hatirĩ. Mũrũ wa ithe itũ hatirĩ na mwĩna ciana 4. Ũgwĩka atĩa mũrũ wa ithe witũ tiga ũkĩyũmĩrĩrie. Na nĩkĩo ũrona arũme no kwĩyũmĩrĩ tondũ tũtiamenyire the spirit of discernment is very key. Gehazi akĩrwo nĩ Elisha ndũgũtungata ũhana ũguo. Umako agĩkĩrwo mangũ marĩa moimana Naman. Rĩu megũcoka gwaku we na ciana ciaku ciothe. He ũndũ ũngĩka kanitha-inĩ ũcokerere mũciĩ waku. This is not a joke. Serving God is not a joke. No irehere thĩna toima naki.
ati watu muone kanitha haria town na fare ni magana meri guthi na gucoka no to ni kanitha uretia ngiri na nduramaka na ni muhothi wa andu aria mendagia thukuma hautaenda mbali. Level number 1, serving God in the land. Gutungatira Ngai wetu kanitie kana wina mehia, it is very dangerous. Ira Ngai dekera jigwira tha ndigugutungata ndetukanitie. Na Jesu akiuga wega Matthew 5:23 ati ungirehe kigongona-ini urehe kiho urehe muhothi ucoke uririkane he mundu wa mũrũ wa ithe wanyu mũtaraiguithania utigane na muhothi ha wambe ucoke muiguithanie nigetha riu muhothi ucio weke atia lewe nginya mutumia mutinaiguithania na ni ukuneana ngiri iyo ni ora riu uraruta wira offside. Andũ mathakaga football ũngĩingĩria mũbira offside ndĩtaragwo. Imagine ũtungatĩte Ngai wĩ offside. Mathaa maya mothe wĩkire nginya igoti ũgũre nginya igoti katarĩ hathara na wĩ offside gũtirĩ kĩndũ kĩratarwo chairman. Ũkaingĩra nginya kwaya na ũrathakĩra kĩ gũtirĩ kĩndũ kĩratarwo. Gahujia the offside, God forbid. Na kwena andu me offside. Committed, but God forbid. Gehazi akirehe mutino gwake. That is level number 1. Serving God. Orio tariye. Na ngoma darama kio ni level eyo tondu uratungata urio ki. Acio ni andu ake. Matthew 7:22. Andu magikinya iguru kore iguru Jesu no wahe ni mubango kiria muhano ucio makiuga ithuĩ tũrakũmithagia ngoma ikoimagara. We did miracles, we did many things in your name. Akebana nie ndimũĩ. You evil, as long as you are evil, it doesn't matter what you do in church. Doesn't matter the service, doesn't matter the position. Are you evil? Am I evil? Level number 1. Matthew 23 tutigothoma ciothe. Matthew 23:16-25. Yugaga ati afarisayo makiuga atiriri ati ungirumana na kanitha the temple hatire thina no ungirumana na muhothi. Agakioria atiriri niki kia goro, is it the gift or the altar? Niki kia fata muno, is it the altar or the gift? What do you blind guides? You blind fools, which is greater, the gold or the temple that makes the gold? And are you ingine? Niki giafata. Is it the gold or the temple? Is it the altar or the gift? Niki giafata. Ni muhothi uria urahothai kana niwe mwene? No wafata muno. Tikiri urahotha ni muhothi uria ni mundu uria uraho. A prayer of a righteous man availeth much. Elijah was a man like us. He prayed. Na gutioirire. Akihoya gukiura. So you yourself, you are qualified. You are a man like him. Just be righteous. A prayer of a righteous. Timahoya mothe. A prayer of a righteous man. Level number 1 because of our time. Ni mwanyite yo. Lakini tutikwenda kuga no hititie no tahititie. Wewe weka tu mkono wa kulia tuambie Mungu atusamehe. We Ngai uturaga muoyo. Angikorwo ni tugutungatite mwathani twitukanĩtie twĩ mehine ma mĩthemba turekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Pigia Bwana makofi. Level number 2. Liwe niyo ya mbere. Level number 2. Exodus 8 verse 26, 27, 28. Aikiuga atiriri riu ne ndetekera mume ki Misiri. No, mutigathie haraihu. Don't go far. Kwena andu me witikio-ini no matithiete ki hawajaenda mbali kwa imani,
hawajaenda mbali kwa maombi, hawajaenda mbali kwa utakatifu, ako tu. Kwa hivyo yeye ako cold or hot, ako hapa katikati, timo hiyo muno, timo horo muno. Na nikio kiuga gatiriri, atekoro ndukuhiuha kana uhoreri, you are just a lukewarm. What will God do to you? And even to me, he will spit you out. Ni egugutahika tondu rahiuha na ndurahora wi ha gatagati-ini, ndukoragwo wi muru, ningi ndukiri mwega, tulio haha tunacheza chini. Na nikio, I'm sorry to say so, ya kwamba all of us here, including myself, we are backsliders. Ndio level number 2. Ya kwamba unaweza tumikia Mungu kiasi na utumikie shetani kia, hauko mbali, uko area. The word to backslide, when I'm studying here, if I want to backslide, I'm going 1 slide, 2 slide, backward. So I'm back sliding. I'm sliding back. Igenda guthie mbere gwika forward slide. Itanahikania in courtship. I remember very well, vividly. I used to call my wife 7 times a day. Itamuhiketie. Ginya kejulia haya evangelist. Kamwogererwa mushara. Na hedio ne 03. I got married 03. Jolia tha ici njirika kumuhurira ri. Kana huraga cigana. Ona mweri ni uthiraga. Am I not a backslider? We wokiraga tha cigana kuhoya utari wira. Riu. Muthuru waku mukiendana ri wa mwendete atia? Riu. Akoraga ukihura nguo ndungitonya nyumba. Are you not a backslider? Wendete Ngai atia wahonoka? Is it the same? Are you not a backslider? Tolio shogi atiri, okire kanitha tha cigana okorwo ndukiri backslider. Wendo uria wari naguo noguo tuirie. Gikeno kiu nokio tuirie nakio. Gwitigira Ngai noguo witigirite Ngai nginya umuthi. That level. Are you not a backslider? How many steps have you backslided? Mwiri twagigia ndomuthi ri no tumenye ni agia ndomuthi. Ni tumenyaga. Tukamenya kinya Misiri ndeyeka atia. Koguo na haha hena andu macokete makinya ta mugwanja tutie turamenya iro cio ngi na bahati. Kuri andu marorete Misiri no mati maraki. Hai. Nego kinyota kinyete ki? No riu njira wina makinya ta 15 na nikirona kanitha itu wa PC andu maroka makahunjire ta ruo muthi ni mukuigwa ta muracokwo ni mwathani mukoiga riu kuma muthi ndigutungata Ngai in that level makinya mana. Hallelujah. Sade igire cia hetuka ugacoka mangi 12 ningi gukareho another fiery preacher ukoiga nimeamua ya ukweli ningi ugathio mangi mugwanja nwanga ni ugakinya Saul was rejected by God because of disobedience. Na riria aregirwo aikarire muthamaki wa Israeli miaka 10 murege. Gutira makania my possession. No huje de murege. No utongorie chairman we murege. Ona gwaku mucie no uikare we muthuri na waregirwo tene. No uikaraga oku. Tondu wa ithe wa ciana. Megugika atia? No uri uraigwo ni mutumia ucio ona amenya we mure. Ole ngomeraga rucini. Agikora ikombe ciikuo cia kauru ri. Ucoke mutheo muhe na plastic ri. Ndarona ni anjia kuregwo. Ni agutinda akirwo. Mathaa maria muthe araingira na araingira gatene ri. Riu araingira thaa 8 ri. Ndirona ni anjia roho wa gukurega. Na arakurega uri oku. Na nikio turoiga elders tika utindo kiruta mundu position mundu murege ni murege no riu mutino mundu waregwo
God forbid. Saul waregwo areheirwo roho muru. Na nikio rona PCMF ndingiumira tondu kwina andu arege mena roho muru theni wake PCMF theni wa RCC theni wa mecie ni andu arege tondu waregwo uheagwo roho ngi ndungiikara oguo roho wa guthini andu roho wa woiru roho wa ngarari cio ni mundu murege no aratungata rioki riu tondu atirwo kuhunjia ri ningiragire guka oria ndigitari ngakiyumiriria glory ni ukwenda guthie haraihu na mehia chairman gicagi kwenyu niku ni mwena wa Nyeri no wa Nyeri o sawa leke tukithina na Naikuru thiko ithatu ri ungirwo thie Naikuru thiko ithatu ri urorete na Naikuru thiko ithatu utekurugama handu ri walking ungikinyako uthi umuthi rucio na Tuesday ungikinya ha maguru thiko ithatu tia kugutara muno cio ni thiko imwe thiko ithatu guthie ni ukinya Naivasha thiko ithatu ukagwatuka ugakia ni tukwimhe furai niwe waiga furai we nawe ri thiko mo gukinya ha umete ugorete faro yo ihindu ngimuhetuka thiko ithatu riwe ni thiko imwe kana ndui fareo haya kwambira ni ikinya Limuru yetiguo haya icio ni thiko haya muthe we ndagika 30 ungikinya ha umete guku Gitaru koguo twina fry kwabe Limuru kwabira Gitaru ndagika 20 ugukinya ha ndagika 20 kuma haha 20 minutes from here Kino sawa ni sawa twina Gitaru na Kino ndagika 10 ugukinya ha 10 minutes Mountain View sindio haya 5 minutes ateko any good ndagika igire gukinya ha gate ni praise be to God leo twina flyover kwa Limuru kwabira Gitaru Kino any good leo ni kwagia na emergency ya kanitha uriku na ni turenda mundu witanitio na kanitha riu aya ni turenda mundu oke aokoe jahazi no tukugira na ihenya no ngituteithia ni ura wegeti-ini ni undu waki hakuhi undu ungi na mulikane kiugo gitu ti munogu no tu undu ungi wa gatatu niguo wa bata ario area heno undu gwitwa ndenda mugwete haya uria wa kuraihu ri uyu wi kuria Naivasha ri furahi ri kumurehe ri ni cost na nikio rona Ngoma aracaria andu aria me hakuhi ya mahuthire tondu aria me haraihu ndangihota thogora wao irocio ngithie kuraihu Ngoma ngienda gukuhuthira akiamba gukuhuthira ri arikitie na ariku tondu we wi kuraihu you are very far raihiriria mehia wone Ngoma mukiuranwo tondu thogora ucio waku mafurahi ri no wi gate-ini ri ona watindo kinoga tungenda kunina kanitha uyu ri ni turi andu aria mucene wa hakuhi ngani haitangania ucio akoragwo haku ona ngwere wikirite wi mutumia ni ratuonia kana wi furahi kana kirio gate na nie die na uru ndrona me furahi
na nikio ndora matari furahi no muhakoke na gacuka to neramenya ndari ki na niyo die na uru ndari furahi erocio ngi enda mbali ati ona ngoma ngenda gukuhuthira chairman akano agatigana nawe akamba kubabana nariku ati we ugigakinyirirwo ati ugigahenania no wikare thiko ithatu ukombali Ngai ndaguteithia kindeithagia niende weka mkono wako wa kulia juu hey reka mama yanda mwathani Ngai kuria tugutungatite twi hakuhi tuteithie kuraihiriria mehia tuteithie kuraihiriria mehia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo hey twahoya na twetikia level number 3 wow leo ne moima Misiri ne mathie kuraihu na gitumi kiria giatumire Musa iga guthi kuraihu ri andu acio igire atiri tungiruta igongona guku ri andu acio ni mugutuhura na mahiga koguo tukuraihiriria ona mangeikia mahiga thiko ithatu matingitukinyira riu we uri haha nja mahiga namo sijui ananiulizanga nini si wenda mbali wazee wanipendi tunakuchukia nini si uko karibu si wenda mbali level number 3 Exodus 10 verse number 10 and 8 aikiuga riu ri githie ikuraihu no ni amarathie serving God with our family akiuga turathi na ciana citu gutire kindu turatiga Farao akimira ihi oko ni ngwitikira muthiri ni mugugithie no athuri athe tare ule mutheri ungigikinya Kanani ri na ni watiga ciana na mutumia ri ni ukuhuruka Kanani ni ugukena githe to mohako gaicaragia thabari cia uthi gukirora andora meki na nikio kuona na kanitha-ini kwina andu matano ko muthi ti kwenda mambire guthie Misiri ni ekwendaga guka kanitha no ri kwina kindu gikuingira biacara-ini ni angiagioka kweli no mwakabe athie ki tondu kwina andu me Misiri na wekana tariu ngirora ri okoro elde kanitha mutumia kendari kuo mokeri ciana itire kuo moko the na ciana ciao brother yake ndari yani tariu no ngirora ri kwanyu mucii kana gwitu ri he mundu tari kanitha-ini tinywe the mwe kanitha-ini kuri andu mario Misiri yanyu your brother your sister your mother-in-law somebody in the family is not with you no guo niguo ngoma arenda we otungate mwena uria no andu a mwanyu meku can you enjoy Canaan we wa kwaya no your sister ni mulevi we wa kwaya no your brother is an addict are you happy singing can you enjoy that choir so the devil makes sure one of your member let me bring it closer to you sababu wengine siwajui mimi natumia tu chairman sababu yeye ndiye ananielewa chairman mahali unakaa nyumba ya mabati ama ya mawe ndugu yako anakaa ya mabati ama ya mawe usijibu amwaitu besa iria twi nacio gutire mundu nge wa family wi nacio muikorera jikaraga naguo my brother ndangewona koguo Ngai ararathima mundu umwe ari ange magathina you cannot enjoy koguo tutitongete ta family tutirathie ta family ciana ciakwa kuria ithomagira tiko cia my brother ithomaga we are not a family kwina andu matana ria hwae na mario guku we are not a family na ngoma ni arahotana muno area we are not a family oko ni gutonga mutonga inywa your brother is rich your sister is rich you support them this is a family issue amwaitu twi haho ngeinuka kwao gicagi wone uria nyina akomaga no uria arakoma guku we are not a family
Goko nikuo turaigananio magoti ma kiria ma PCMF. We are not a family. Na nikio turakinyire handu turaiga tutikwenda horo wa bicha. Tondu wakirugamio haha we ciuri. Your brother cinaga makarari. Mwarugamio hau andura macianirwo na mwara ithe na mwendwo ni iriri. Bicho ihana atia? Hakuna picha. Leo na ginya mathiko tureka private nigetha mutikamenye kwa mucii. Are we a family? Are we moving as a family? Ni mweregete guthi gucera mutungatiri? Guild. Ni muthiaga? PCMF ni muthiaga? Very good. Chairman mwerega kumucerera ri? Guild. Ni mwego wake? Is he part of our family? Where do wao ni guka uka kanitha-ini? Ani we wangai. Caretaker wanyu ri? Guild. Ni mumuceragira? She is not part of your family. Washimani. Ona na muracere na allowance na mushara. Is it a family? Is it a family? Watu wangapi wenu wako nyuma, wewe uko mbele, but you don't care. Do I care? My brother, the twin brother, wakati alinunua gari ya kwanza 2000 sijui na ngapi, DX, tulibebwa nyumbani sisi wote tunatoa vichwa, gari ya familia, mama yetu. Mimi nikanunua, haleluya, tukazunguka Limuru, tukakula chips, haleluya, ungeatuonile tuwe gari ya family. Ndugu yetu tukaona sasa yeye ana gari, tukamnunulia baisikeli. Hiyo ni gari sigana? Ithatu. So kwetu watu wote wanaendesha. It doesn't matter the type. Ulio sio gatiri, are you a family? Tondu wa thero guo, your sister ni gua hana. Ogo ni gua brother akua hana. Do you care? That is level number 3. Are we a family? Weka mkono wa kulia. Mwathani Ngai. Angikorwo kwina andu aingi aitu matahonokete na ithuĩ nĩ tuhonokete, amwe matire wĩra, angĩ me njohi-inĩ, angĩ me ũthari, tutire haha ta family. Mwathani turehere andu othe arĩa aitũ Ngai matu join in Canaan. Gũtirĩ mũndũ tũgũtiga, in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Hey! Reka mama yanda. Level number 4. Leo nĩ moima Misiri, nĩ thogora, nĩ moima Misiri, nĩ mathiĩ kũraihu. Farao nĩ amera athuri magĩthiĩ, moiga megũthiĩ othe. Level number 4, Exodus 10 verse 24. Aikĩmera rĩu rĩ, ndirakĩrega mũgĩkuia andũ anyu othe. No, mũtigakue ng'ombe na mbũri. Go that way. So level number 4, serving God with our possession. Na nikio rona taru PCMF ino kuona mbeca ni mwathani. Tondu ni tukire no mbeca itu irio ku. Tustigirio mucii. Tucoke gwi chairman. Tuona endira kimenya. Chairman. Nuli waka kioro karikia we wiki gwaku. Ukarikia. Ciana ni irathoma. Mariaga o muthenya gwaku. O muthenya. No kali ha school fees. Nuli weka harambe guku ya ciana ciaku. Ngari ithe ndwikagira maguta no gacoka. Nuli weka harambe. Koguo maundu maku ndwikite harambe. No kioro gia kanitha ndungiaka wiki. Pigia Bwana makofi. Kanitha-ini no kuo tutangiruta wira. Mundu arakuwa roni agaka nage kama maundu na ni wega muno, no twakinya kanitha-ini kaundu kaigana uguo we ndungikira tiles we wika, you cannot. Leo to kung'ang'ana PCMF kuruta mbeca na andu haha ni andu atongu, no ndangikondwe wiki kamwana ta kau gekwiragwo 12,000 kau ni ka mundu umwe arugamirire uri ongi mwaiguo ni kurugamira ciana ta 20 muthe ndungiaga 12,000. No lo PCMF yothe arume 100 kamwana ki
na ripoti igathomwo na ndaigua chairman ateterithia muno kamwanake. Hey, reka mama yanda. Reka baba sia. Hallelujah. God is good and all the time. Tale ule. Glory be to God. Shama no ndikuhoera horero hau. No ndikuhoera. Serving God with our no korwo he kindu kiagite kanitha-ini ni andu aria mahonokete gukaga matari na indo ciao meciria mao andu ni matigire indo kwao mokaga guo empty no makatucaria ageni agitio tondu muthee ndangiuka na indo cia meciria. In fact, forgive me to say this, andu aria meciragia kanitha-ini wanyu uyu ndoka ngiroraga ndona matingikinya 10 tingikinya 10 na mangikinya 10 I'm very wrong. Wako tikinyete andu 10 I can prove mutikinyete 10 na wenda kumenya uguo ri thie mucemano wa CAC session kana wa LCC ukarora uguo nguga tutikinyete 10. 1 he mundu uria weciririe guku tugie na kanitha ka ngemi agiciria kugia na ki andu aya angi magi support meciria ki ahurirwo ruhi ucio ni mundu umwe aya angi ni supporters idea ria arutwo ungiakiuga ni twake kanitha ihana factory ni ahurirwo ni agaririe oigo guo tukirehe mahiga tugikate kanitha gikate acio na ndoigana uri ungiakiuga ni twikire trussels acio na ndoigana acio na ndoigana ni twikire nyamu iria cie haria nja acio na ndoigana ni twikire itambaya ta kanitha iria ingĩ irekira twihananie nake akirehe horo uriku tugikihana na andu aria angi ona kithe ndakigeririe tole ucio ngi atiriri weri ni meciria mariku maku me guku kanitha-ini he kaundu wiciritie guku kanitha karonekana na nikio twathie LCC andu ni atatu makoragwo mucemanio aya angi oguo kwerwo oguo ng'ani oiga we are wasting our time. Bring a new idea. Ona kia maciamani mungeni na ndaika 20 tondu yo karuta meciria uria mangi magucokera tigana namo turenda ndoigana. Can you bring your mind even in your home? I was telling my wife leu geria gwiciria wandugira cai rucini tondu handu turaka na twina mahua hua ugatua kahua kaigira metha-ini at least ingenyua ngonaga at least tandikire mukawa-ini gwiciria tu utanamba kura gwaku mucira beke atia guild chair lady aba wici leu thiko icio ndireka ri tondu ndi mundu wa mahoya ndika kumuruta horo wa mahoya ndi mundu wa mahoya ndirathia kuhoya kuria gwitagwo te Heaven Gate ganina wiki ngicoka ngona gutirathi wega riu mwathani arahe a new revelation ngahoya thiko 4 thiko 3 ngaikara gwici na ninyonete tumaciaro iro cio ngi wicirio hanini chairman ndukoro maundu maingi o gwici taru ni no huje nginya thaa 10 muri oha uga gwiciria riu na mutirarora mathaa mutingirora. This is not the anointing ni gwici how to engage mungecogire tene. Chairman, may God give you that wisdom, may God give you that sound mind to think quick. Besha tukuruta ku tugwika atia ni atia tungika kanitha uyu wa Geses turihage miaka ta 10 mbere gutuike na kuhunjia gutheri. What can we do? Thinkers. In fact, ni ukwenda ucaria ndu ta 5 thinkers no marihire mukawa mathi mageci magatwiciririe kanitha-ini ura tugwe no mwatura mucemania LCC ni ukuona mwaki oria ng'ani oiga. We need thinkers. Ugirwo he kirinyaga barari no he caina ri no ngihe niki thinking
no ngiecirie nĩ kũngĩagĩire bara harĩa na andũ maigaga mamomore Uhuru Park makĩrwo think andũ arĩa makorire mũrango hingĩtwo andũ maihũrĩte kanitha-inĩ rĩ marehete kĩonje kĩao rĩ what helped them? Is it faith? Moigire rĩu twamũhaka tũgere mĩrango-inĩ magĩciria makĩambata igũrũ ĩro ũcio ũngĩ wĩcirie tu hanini. And God has given us things to bring to church. God has given us heavenly investment. Ngai atuhete indo nyingĩ mũno cia kũrehe kanitha-inĩ. No to mbeca peke yake, many things. In fact, there are almost 20. Let me just tell you 5 or 3. Nigetha ndũkonage ta wĩ mũthĩni mũthee. God has given you one, life. Life, it is better a living dog than a dead lion. Tha ici rĩ, baba amekufa. Yeye na chokora, who is better? Ĩro ũcio ndĩ muoyo. Onokorwo andũ nĩ marakwenda kana matirakwenda, wĩna mathirĩ wĩna thĩna ũrĩ okay? Ĩro ũcio ndĩ muoyo. Hallelujah. Ona ũrĩa kũhana ndĩ okay? Amen. I'm still alive. God has given you life. God has given you time. Time is money. Time. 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 Free of 24/7. Time. God has given you the masses. Masses. Tiganeza cia Ngai cia manito tingire kuo. Go and ask Jonah. Ujue masses of God. Akimerio nĩ kĩũngũyũ agĩikara thikũ cigana? Ategũthĩo. Na kĩũngũ nĩ kĩrĩire irio na gĩtirathĩa. Thank God ndũrĩ ũrathĩo. Atĩ wĩna kamũbango gaka na gatiĩ karamenyekana. Thank God ndũrĩ ũrathĩo. No rĩo kuo. Korwo nĩ gũthĩo ngĩathirĩte tene mũrũ wa ithe witũ. Korwo nĩ ũthingu waku ndũngĩtũũraga. Pigia Bwana makofi. Atĩ ũrĩ o muoyo na ndũreka atĩa? Wĩna mehia no rĩo kuo. Ndũrĩ ũrathĩo. Jonah alikaa 3 days. Ategũthĩo. It is not our effort. It is the grace of God. Amwe itu nĩ twanyuaga njohi tũtiũrire maitho. Ũcio ti Ngai. Biacara irutaga rĩ ona nĩ ũngĩokire kanitha ũmũthĩ. Ndũcokeria Ngai atĩ ndũrĩ ũrathĩo. Ũrĩ o kuo. Glory be to God. God has given you opportunities. Life is a matter of opportunity. Gũka kũndũ ta gũkũ is an opportunity. Na Ngai nĩ aheanaga mĩeke na nĩ na mbere akĩheanaga mĩeke. Opportunities. Tari we gũka gũkũ kangemi nake is an opportunity. He ũrĩa Ngai ekire. Kũhikania is an opportunity. Ndatwarirwo kũndũ seminar ya evangelist 2001 na kemora ithu akirehwo kuo seminar. What an opportunity. Ngĩkĩona rĩu rĩ. Ekehũthĩre mweke. Na andũ amwe nĩ mararemwo nĩ mĩeke ĩkamora. 2004 I'll never forget. Ngĩtĩrwo plot ya ciringi 100 Mũroroko. Gwĩtuĩka ngĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, kwĩ plot ya 500 Nairobi. Kwanja mũgũnda ũcio nĩ wa Mũhĩndĩ. Hai. Ngĩrwo nĩ andũ angĩ makĩnjiguithia ngĩona nĩ wa Mũhĩndĩ. Ngĩgĩra 500. Gũikaikaranga rĩ, mũgũnda nĩ wa Mũhĩndĩ cira. Ngiuga hallelujah. Cira Mũhĩndĩ nĩ ahotirwo. Cira later after 3 years. Leo niye broti ya kotonda akimwe hali ile ya 500. Thaisi 17 million. Leo wana agethi yoguo fara na tumathina twende natuo. I'm less 17 million. Na kwina andu thaisi maroiga I'm less when wokiwi. Ũngĩahikirwo nĩ mũndũ fulani ũkĩmũrega nĩ ũndũ wa itũmi ciaku. Right now like iyo ilinipita. May God open your eyes to see the opportunities. Because opportunities come like threats. They come like challenges. Ona no menwo kanitha-inĩ gũkũ nĩ ũndũ wa opportunity renda kũhingo. May God open our eyes to see the opportunities because of our time. Level number 4. Otoiga opportunities, the promises of God are yes and amen.
Stick on them. God has given us another gift, the Holy Spirit. Without the Holy Spirit, you cannot move on. God has given us the hope of eternity. There are so many, wacha niachane na hizo. Sasa level number 4, number 5 ya mwisho. Hĩndĩ ĩrĩa Pharaoh gayoragire the firstborn. Exodus 12, 31 to 38. Na 11, the whole chapter of 11. Rĩrĩa firstborn moragirwo, Pharaoh oigire rĩu now you can move out. Go out, go very far, go with your children, go with your possession. Todo muso oigire atiriri, gutire kindu turatiga, even a hoof, mahugu na matikire yago. Gutire kindu turatiga. Njukite kanitha-ini na meciria makwa. In fact, chairman, guku kwina architectures, kwina dagitari, kwina everybody is here, engineers, but they don't bring their skills in the church. Oko hagaika leo wiki. Accountant mari guku. Na munathura chairman, munathura treasurer, utegete accountant. Tondu arĩa mekumatingiumĩria ciao. Na nikio, I wish it was a seminar of leaders. Nikio Isaia oririe atiri, no tugutuma. Akiuga, I am here. We want now volunteers, not elected position. They don't go far. But volunteers, nimeamua hii kazi nitaifanya. I will preach until I die. Reka mama yanda. Glory be to God. Kogo ni gwakinyire handu level makiuga tugothie na indo cito ciothe. May God take us to that level. Are we ready to pay the price of each and every level? Am I ready to pay the price? Am I willing to do whatever I have to do to make my life, to make my family? In fact, as I finish, Exodus 13:7, you got atiriri. Exodus 13:7. Ate Ngai akiuga atiri, andu aya ari ndamatwara Misiri, ndamatwara Canaan, ndimageretie njira ya Afilisti, megukinya na thiko 11. No makinya kuria, tondu matiri maro wa bara, ni megucoka ki? Ni magacoka Misiri makora bara. Koguo ngumageria njira ndaihu ya thiko 40. Thiko 40 matiahotire. Makiremwo. Ngai akiuga muthenya omwe ni mwaka. They went for 40 years. He handu Ngai angigukinya na thiko 3 umuremere ukinya na miaka 2. No ngiakinyire tene. Amwe itu tungiakinyire tene. Ungiakinyire tene. Ingiakinyire tene. When you rebel against God, you cannot get in time. You delay your destiny. Glory be to God. Aikiwa to matio ibara ali, reke ndikimageria njira iyo. Mwathani arotuteithia. Akimageria njira ndaihu, na ithuĩ nĩ turegete kugeria ciana citũ njira ndaihu. Tunataka njia fupi. Akule alale hakuna kazi. Na cio ciana icio iracokia family Misiri. Andũ marĩ bia magatuĩka athĩni. Wacha mtoto apitie njia ndefu. Tusimame. Father, we thank you. Mudura guhoera no chairman, the rest tutaomba kwa imani, si ndio? Sababu he is the man of the house. Kuja hapa sasa. Piga magoti. Tulete mikono hapa. Kila mtu aweke mkono hapa. Father, in Jesus' name, da kuhoya denyihitie muno. Give our elder a spirit of discernment. Atineali menyaga maundu matekikite. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Give him courage. Give him wisdom. Together with the elders of this church, give them the spirit of discernment. Give him the courage in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Nialirikana brother yake kwamete rifaro. Mwathani we uturaga muoyo. Our brother has knelt down before the altar. May you hear this. May you see this price. Hearken, O God Almighty, Jehovah God, to the prayer of his brother, O God. Mwathani twaria kuhona gwake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twatũma kuhona gwake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twaregana na mĩbango yothe ya ngoma igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu.
twaria kuhona gwake riu, twaria wega waku riu, twaria hotani waku riu. This is a family. Ndangigutungata muthamaki wa thamaki, muru wa nyine thibitari mwathani. Muririkane Ngai, ririkana muturire wake Ngai, ririkana ciana ciao ari othe maceranĩirwo na elder mwathani. Twamariria kirathimo, twamariria wega, rathima wira wa moko make, akiumagara na agicoka Ngai, reke onage wega waku. Na wale angĩ twĩna andũ arwaru me mathibitari, twaria kuhona kwao. Arĩa matarĩ mawĩra, twameteria mawĩra. Arĩa matarĩ na hinya Ngai, mekire hinya. Arĩa mena andũ manyitĩtwo mĩgwate nĩ ngoma, mĩgwate yo rĩu mwathani, mĩgwate yo tharia baba, mĩgwate ya thĩna, whatever kind of captivity, in the name of Jesus, there is a release, there is a release in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Na ithuĩ twĩ haha mwathani, tũteithie tume revo icio ciothe Ngai, tũgũtungate na ũrĩa tũtariĩ, tondũ we wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani twahoya na twacokia ngatho. God bless you. Tucoke. Mwathani agocwo. Thengio muno muhunjia no atutwarare wega na nĩ tũrenda ũrĩ tũcerera. Nĩ mũkwenda ũrĩ tũcerera rĩngĩ? Mũtige kĩongo gĩkorwo nĩ mũkenda chairman akĩone. Chairman nĩ maiga ũguo, tũgĩkorwo na kahinda gakĩmwĩta thengio mũno. Rĩu gaka nĩ kahinda ga kũgoca Ngai na indo iria tũmũreheire, tũgĩtwarwo na mbere nĩ Elder Mutito. Bwana asifiwe. Nĩtwarĩirio. Mwathani arogocwo. Mũndũ wothe warĩirio nĩ kiugo kĩu kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkwenda tũrũgame mbere ya Ngai rĩu. Tũrũgame ithuothe ihenya mũno. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mũhunjia nĩ ahũthĩrwo nĩ Ngai atĩ gũkũ nĩ kũrĩ andũ independent thinkers. Bwana asifiwe sana. And if you are a thinker, nĩ njũĩ harĩ ũndũ ũbangire kumanĩra kiugo kĩrario, harĩ ũndũ ũgwĩka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo, and we are all eager to do the best. Bwana asifiwe. Na mũgĩka ũguo, ihoya rĩakwa nĩ Ngai atũngate amũtungate na ũtungata wake wa igũrũ. Ũkĩruta kĩrĩa ũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ, to kũruta tu, no he ihoya rĩrĩa wĩ narĩo rĩrwetĩkĩrĩka mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩgongona gĩtiaragĩrĩria mũndũ ũtarĩ na thogora, no nginya tũrute, no mũthenya ũyũ nĩ mũthenya wa kũruta thogora. Nĩ gũkorwo ũrĩ PCMF, gũkorwo ũrĩ mũtumia wa member wa PCMF, gũkorwo ũrĩ sister ya member wa PCMF, gũkorwo ũrĩ mũthuri wa PCMF. No gũkorwo ũrĩ mwanake na thoguo arĩ thĩinĩ wa PCMF, wĩna kĩhoto mũthenya wa ũmũthĩ kũruta igongona thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Na nĩ njũĩ rĩu you register whatever you want, our God is ready to do it for you. It's good to register, kumenya kĩrĩa ũrenda Ngai agwĩkĩre na nĩ ekaga. Inamiai maitho tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩenda kwamũkĩra kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tungata ũrĩa twĩtĩire Mwathani nĩ mũnene. Na rĩu mĩaraho ĩno Ngai witũ, twĩna indo iria tũharĩrĩirie tũrehe nyũmba-inĩ ĩno Ngai witũ. Twahoya tũkĩruta moko mothe mekũruta magĩcoka Mwathani macoke na kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa twagĩte na tũkanyiha tũkaremwo nĩ gũkinyĩra nĩ ũndũ wa kwaga capacity. Renew us this afternoon. Give us, Lord, a sense of responsibility in your house. Utwetire na rĩtana rĩa goro wa mwĩta mũndũ o mũndũ
nigetha tuka muthenya wa umuthi mbere yaku tugikugoca mwathani tukire na indo citu ithue ari muthenya ndirarugamite na ndirauga tukaga guku na indo citu na nima ona umuthi twi guku na indo citu ciothe yetekera tugiciamura mwathani twamukire kirathimo giaku uria othe mwathani abangite ni akuruta hoya kirathimo giaku kirorumanira nake thiini wa ritwa ria Jesu na riu indo icio ikurutwo mwathani kiri gicunjĩ gĩa 10 Ngai witũ reke gĩtuĩke ga kwaragĩrĩria muciĩ wa mũndũ ũcio kũruta thĩinĩ wa ritwa ria Jesu mwathani ciana ciake citikanatuĩke cia gũthumbũka thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ thĩinĩ wa ritwa ria Jesu mibango yake Ngai tha witũ ĩrotuĩka ya gũkinyanagĩra thĩinĩ wa ritwa ria Jesu. Thank you tondu Ngai tha witũ nĩ ũgũtwĩka ũguo rũciũ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ ũkũruta rĩ mũhothi reke mwathani mũhothi ũcio mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku thĩinĩ wa ritwa ria Jesu kũrĩ ũkwenda kũhanda tondu he kaũndũ arenda mwathani tuĩka wa gũkinyanĩria ihoya rĩu thĩinĩ wa ritwa ria Jesu na rĩu indo icio ciothe mwathani nĩ twaciamũra na nĩ twacitherithia kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ cigatungata ũtungata-inĩ waku kũrĩa ithuĩ tũtangĩhota gũthiĩ tũrathime no cirathime rĩu nĩ twaciamũra twacitithanĩria ciĩ mĩhuko ici ciĩ mĩhuko ithi karuta marĩa ũtũhete no ici Ngai ithe tũtwamũra ikũrehe tũrehe nyũmba yaku twaragĩrĩria thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa twĩnaguo ona mĩthiĩre itũ na mĩcokere itũ tũhoya tũrehe mĩrathime nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩguo twahoya na twacokia ngatho amen. Rĩu deacons nĩ njũĩ twĩ tiarĩ tũke tũguthũke haha nĩgetha na ithuĩ tũkorwo twĩ tiarĩ gũka kwamũkĩra kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa